Thank you so much. Hetago Charles Washira. Hetago Elohim. Ndikuwekaga. Moto tarekedo. Kamutua motari wanyige. Diarejo inoje kyogai. Hallelujah. Kaga
Thank you so much, my brother Charles Washira nedugata ya gayeno rurutagwo Elohima twaberia thirika yo muthe twirugro metha twathatha ya Ngai muthenya mweru kirathimo kieru kiumia kieru agitumike iganu gya kumura ni thengio ti kwagira ona kana guthinga akiritha no tugi wake. Good morning to you akirigitha kia mzurere ni Monday na ni Monday ya tariki 26 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025 ni Monday ya mwisho ya mweri uyu na kio githane kia mzurere mathani matatu mako mathana guthukuma ari kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia mĩaraho. Karibu sana tukihoka weekend ya kwira super kuma itigana Saturday kwagirira Sunday kwagirira no muthie ari Monday tukihoka we chonjo kabisa. Toshokeria gatho team hagaria Jeff Kuria Nyox wakata ni kuhagaria wega riu ni gutherereka. Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwe thayo ni uraire mwaki ni urokire komatha itenago ni ithayo ici nari koro wacimatha ucione irumia moko acierumia moko nake Ngai aguteithia gucira mata uga amen. Ere kuma thaa ici nginya thaa mugwanja reka indo irumia moko wiro ntwabatetia riu ni guciona tucione kana tucione gitagwo kihiki wa karito wa Jaithi na niĩ ngetoka mode Ogethie Facebook ito nyego tuena mwena ucio twe live Facebook ito itago Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM na ku X Inoro KE, YouTube ne Inoro FM 22989 kundi utago SMS Canada merigwe twareria reka tumenye we made yakwe hana atia reka tumenye we kuri ora mwathira ko hana atia how turakuhora hotani ne tunda kumenya hana atia na cionde facia matatu kona kode kale matatu inogethie hado na we na thiwe keire Inoro salimika sana thako itiganite kona kodo rigoti ndonge ugithogora kana ukiendia riu ne koromia wira wega roka gwithaye muthikiriria andu akwa niega ona kuria gugwitwa Bagathi gwisawa andu akwa niega wa Karende. Good morning. How was your weekend? Super. Wadokeria rwimbo nyendete muno rwa mundu gwitwa Charles Washira wacoka wandirikania ni atumire njite irio cia kwanjetereire nyama ko ya njirite no ekwaje America America dariroko tirokari niu wanjirite atiriri ndekirite video yake ndiroinite uguo ngarwikira TikTok akinjira drop your number drop your number ndare nginya thoma nginya riu no tuthona menyaga America ni America mundu akwirite ni aratuma kindu ri akwirite ni aratuma kindu ndatuma the wa 10 America ona icio nego 10 ngamenya riu renda ngeita githeri riu ndamenyaga riu afu ndatindite oguo riu ndirenda kuria kindu gia guku muhuro wa Kenya tondu wamenyaga nyama kindu ta nyama ajirite drop your number. I'm sending you something, you have promoted my song tondu waroinete kai kwa jagiriraga atia Erohimu neguo wekaga mundu tare kendo okamutua mutari wa nyingi ndiari njui no ndeithio Ngai ndiari njui no ndeithio akijira drop your number. I will send you something. Kwariri Dari ya thoma ni tawani yago dari ya thoma namba dari ya thoma athia hutia kamodere ageko kabatia kathie mwena wa rugongo Washira ye mohano na jerete tere drop your number and of your woman aje asieri Mudropera enda gutugania ikiria kundumira na mutumia giake totoinite na mutumia tukiri ngi mudropera namba ya mutumia na namba yakwa ndari athoma ekago uciari ngarora ya mutumia kana tumire mutumia asa ni ndaroraga ka ni athomete na tumia ni tuigaga thirika mothe okoro verumagira Washira na mama athandurire indo wega ndakinjire ni tumire Washira atakirio nginya akiri na namba riu mutumia ni wagino gukwira nake mutumia akamenya tiga uthukiria gwakwa haya ule I need it no reda nyambie kiria wa Karende you are diffusing my home wathukia gwakwa ule akare
Nikuraga kiria wiguano wa mucie wako. Riu enda gutua riu gwakwa ni hithagwo maundu. Maingi. Kana urenda nginya kunjira Wasira na mutumia Wasira. Enda kunjira Wasira riu na mutumia riu. Ona mutumia arorete guthii America. Ndio mwenyewe. Ndio hana ngoro. I'm sorry. Ule ainire. Ni mwenye gawe ngoro huthu. De ngoro huthu. Waina kana. Aini monetio rukungu. Weekend. Kuma haria mathie Friday. Mathie Friday. Mathire Karen Friday. Mbagethie mari aingi na tukimatara haha. Kuma Beni Githae, Sa James, Egatutura, Samido, Gathenge, Wajasari, mundu etagwo Regina Wanga niwe, Nyoko ya Njeri, Gathe wa Njeri, enda iteke Ikamuzo, Garuya Junior. No gitutarete Karango Manukush magithia the kou wa nie ndieciragia te ndo no moe maundu mau na njire we guku nenda-ini ri ngai nginya nie ndirarumirwo ho nie ndirathire ndiramera ndirera andu atiriri nie ri andu metirwo kindu ni mathie moe mundu ainukie gwake tondu mbia icio no citu tucokerio guo ndirataranirio na aria marathiete ndatire kiugo githino itanetwo niki ndiramenyire ndireragwo nduri hakiri uretwo kio ndiretwo ona ninjetetwo nginya ino ya mana ngetwo kio riu gia 7 riu gia 7 gitiekete ati ngetwo kio ngerwo we ona mukuru no eteirwo hau ate ageire irenge aini amwe marerirwo mahana Sky Plus age makerwo ndi class 2 drop out no rerirwo ahana Sky Plus ucio ungi nake ureru tha ici ni minister wa health ni undu wa SHA na kereriro inagia mutwe cikaite kathi ndathi akuga kwera ati andu othe makadagira maundu mega aikia mutwe agasiga hau akirigaiteka Mathori nake karanguri aroka aramera no riu ni arenda gutheria cigo iria arariria haria aramera Kenyans nyokoretwo nyoka yaje karanguri arumirwo kuria ri ndaiganirie agiuka mutambo-ini wa Facebook akimera I swear to God it paid nira ndihire 460 for my brother nira isawa ni ndingihenania mbere ya Ngai irarehire 460 mundu umwe urari WhatsApp group-ini ya kuhothera my brother tondu ari na group ya WhatsApp agiskrini shoti agikira Facebook nake akimwira riu ino irakirihagwo ici turakihotithanagia ciake tucokerie ahetwo riu tha ici aretwo minister of health koibori ni aroka kuhuru mubunge wa Juja ri nake ndenda kunyitithania maundu ma na SHA haya riu ri ni irari akiuma kanitha mubunge wa Juja koibori ri George arabductwo kwatwekania nyitwo migwate arathi ona nake arorwo nake Muru komeni ri minister ogiteri arauga atiriri koibori ni abduct wenyita migwate arauga we wenyite we carie we ona ri ukeri tukunyite we tondu wenyita migwate othie wicarie wenyite we ona ri ukeri tukunyite riu rucini ruru eba anyitwo ehurite koibori ehurite ndareyukiria andu ni muhure magoro ndareyukiria ni kwihura tondu ona rutikunyitwo anyitite ni urenyitite ya minister so aranyitire migwate na arehura ehurite riu tha ici ni hindi aguthukio kuria ya Karen riu minister of health Mr Wonderful ni arerwo amenyerere SHA rugamirire mubunge wa kiria wa Juja SHA emurigite SHA ucio na batara SHA no riu nguhoyaga riri ahona ri tondu nie undu ndaugire wa kariti nie ndaugire bara ngarwa no na hinde ngahingurira Inooro TV ngore kithure kidiki na Gachagua mundu akunjethe yake nginya haha nona haha magiikania ngudi kana ngore mundu gwitwo Raila
amodo wetwo our president mageikanio kana ndikore handu tunyitanite na Shalini wa munene Ruto kana mwanake uyu wake ukorwo na ngari nyingi guku bara tukirwo guo ndio ni ngamirwa hingore TV uguo nyone manyitanite macati ni ngarwa no nie guku kunge madingeikiria mundu guoko ona ndingiruma mundu wa karindi tutikorithanio na andu nie ikendia karata re mwaki na nginya murita gonita Kenya aracokirie shopping kwanja arakire shopping na arakeria na ngiri cio arakire 53000 what 53000 arathi aracihe pesa cia Karen kari kwenda niki atari report arariro nginya na thegenge magego athie na thegenge yoretie magego ati agioka gutwira sorry aroka na nguo cia ora ate ugioka gutoinira aroka na nguo cia mabati ugithie kuria arathie na thuti uratukua atia we watwagira itio ugioka gutoinira ugotoinagira wikirite mabati na ticio rege wereka gwikira icungi na iciko we ugithie state house ugathi nginya na tai ni gutunyarara gutwaga we ria muico ri arathire aingira quick mart no tunyambo twa gutinde tuothe turaihurio acokia mbeca akiaga video wanja wanja aramera atiriri black man with a black heart I don't care sio ni wanja nyarari tu wanja nyarari wanja asari no wanja nake ndaguraga heho no nake oguo kaheo report arumitwo no riu ri wa mwega ucirota wa mwega he bata kuruma mundu na mwiri wake hatire bata wa body shame he bata kuruma mundu nyondo wa mundu hatire bata nema hatire bata mundu ucio aruma ni guthukuma arathukuma ni guthukuma nena indo nakira muhuko we na wewe hauna bado ci ciaku no era wakure urorire niki kiraturendi ukarumana na umenye warumana andu ani marathire maroakire maroire na by the way ngira mararumana ni chance matano na maya gwitwo by the way that is a fact oyo warumana ri we karumana pio urenda gutu ungana wirwo ati I am Kithure Kindiki I need you in my office tomorrow ona ndogoku ona handu hothie we iko ngethie na family we family ukiananagia ona tutiakiire uyu uigire mathina mothe ma mucii hau ona tutiakiire ona tata ni ndaguthie ngumbaru mugethi inyuothe mari ati andu mararumana tondu matiekithia matire na chances cia guthie andu ni matie kurumana na andu matie bara muno thayo tuguo andu matie kurwa nie ndakwira riria ngona makirwa mundu ucio ararura ndakui kana njone mundu akioyanira mathige tuone makioyanira mathige turoe mathige riu na Shalini tuge turi bara cia thutha ithurano ritwe na Shalini tukirwa na mwanake wa Gachagua hena mwanake wa Murkomen hau okoro uyu ngi uyu wa guku uyu wa guku etagwo mubunge wa guku Nairobi ucio tuone twina ciana ciake hindo no turwaga no matirarwa akirema andu magiguane magie ndayo na mendane very nice it's Monday andu marekira nginya iguo cia magogo akarangu iratuika nginya gata siragia ni munyakori ndikwimenyerera uwe kana nero githinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga niga
twigongo na ria ngatho Mea maundu macio rahoya macio magutangite ukaga thayo amba wi nogore uge ni wega tondu no mbeca tari na ni ukuona giki goro gukira murimo ini uriwe karambe andwari giki doni gukira murimo mundura tuone atiangiona mwega one udinjagirwo ndarenja ungehea ondakoe no tondu eniwe mwene indo ciothe amukira twigongo na ria ngatho one udinjagirwo ndarenja ungehea ondakoe no tondu eniwe mwene indo ciothe amukira twigongo na ria Thank you so much Sami Irogo na Isaiah Dongo rwetagwo igongona rĩa ngatho rĩrĩ narĩo thaa ithano gatigaria ndagĩka 18 kana thaa 4 ena ndagĩka 42 nĩ mũcio tuginotana Inooro FM gĩthaa-inĩ kĩa mcirĩrĩ njĩtagwo wa karĩti wa Ndeithi na niĩ ngetoka monde na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ matongoretio nĩ mwĩtagwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ yes John Shikego Maketaraji Makadamzanya Gĩcovi na Kariuki wa Mũcovi kutako gathambe ni akugeithia sana ni ndageithika sana ona nyina wa Brian arauga gũkũ Savannah Heights Apartments Kerigiti twĩ thayo Honorable Serafina Kenya Njui amekusalimia sana thĩinĩ wa mitambo ni ndageithika sana ona Gideon Wanyoike mwene Rwaka amekusalimia sana ndageithika sana na mwana kondo geithiria muno Aizo Icon na niwe munene wa Magumu dance crew MDC maikare mitambo-inĩ etagwo Admiro King'ori wa Magumu asante sana ona wa mase wa Kamwangi Ngugi araiga akodani chivi kuma Gatondo North na Loi Machete asante ona mundu ungi uretwo Samuel Kigamba mwene Ngarariga araiga akodani sana na Jacinta Mutua na Jegafuana wa Alan wagweta Machete waririkana arari kuria ona Esther aririkana gatutura Wani karabashiro ara uria mukorido uyu gwitwo uria uyu wa we ni wonete wega wa Ngai we ni wonete wega wa Ngai ugima wa mwiri wega wa Ngai matini wa jane arathire arandika peji igiri ucinyitithanitio arerwo we hataini kwandikiwa kuga uria wa kuria wa Munyoro ati ni ahititie kuga ini man follow arerwo we kwanza yume andikiwa wega ni atia ma wega ni riri wakarindi andu matige kurora andu ame iguru ati turwage guku thi tondu umenye atiriri ona aya me iguru wa monari ni gucaria maracaria o mundu kindu angiinukia gwake nima na tutikagie atongoria marwa ni tutige kurwa ningĩ no yorauga matigathikĩrĩrio kana man forward mundu atakĩhũragwo aroretwo na nja one acokagio na muciĩ kahora kahora acokio na nĩkĩĩ gĩkonyore acokio na muciĩ nabiga pole pole ona no mete kuria wa Munyoro riri andu akwa murari kuria no ukai tucire haha na haha andu matirarakario ni guthie ona andu atire andu mararakario ni guthie wa Karindi guthie ti uhoro ta miario ria maraturehera ria maririe kuria ri no taru arugamire akiuga atiriri tuthie tuiguithie ground ati shani iraruta wira thina ti guthie na kuneo mbia thina ti guthie wa Karindi ona atiri mundu urauga matigathie hau niho ndirenda unyite wega thina ti guthie ona ni meto ona rucio ngitwo thie ona we ndungiraka no uria werwo ri we ona ndratwarana na ground tikira naguo ndikauge kindi kine wito tatira morekia bara kindi kine wito abatia iki to ina wega kindi kine wito tutinge morekia bara abatia iki
Maria kahora. Nakuithia ringi. Namanya ni wera kuithia. Aiga mainira the mareragwo. Abatia iki nigetha riri munene akene abatia iki ndaina mukauga thutha wakwa kidikine wito tutingemurekia bara kidiki abatia ki wakarinde kidikine wito tutingemurekia Andrekia no violio gokorwo thina ti guthie ngona gukora thina ti guthie ona thina ti kwa mbia gutire mundu thuire nde mamuyo ana ni kwirire thina uria munene ni gukaru guku thi utahikira uria werwo kuria ri we ukimenyaga biu hatironia hau urerwo hatironia ukimenyaga kinya we your brother tutukora twikire your brother ri ona ndari thibitari biru ya raihire mukimukomborera hakuhi na thibitari Nusan irari haki hena muini urandikite ga statement akauga magethie ko mathiete gucira horo wa aini no erwo aine ri akeira thio kiumaga oyo naki kinyane mamwira ngari ya junior erirwo na ndari rwake mundu raugira ne kutharia nyimbo cia kiroho tu ne ori inaga iriku ngotharia ibuku riu ria ndiga twekenya mucie KU no kuithie ringi rimwe kidikine wito tutingemurekia bara abatia ki Oria murimo genda inete andu maguheririe ona ngono kinya iraido ciao ngamenya no thatu ojigwereire ithano muthikiriria tigaritie ndagika 12 peke yake mucii wa tuginota na Inooro FM. Thank you gutwara gutucagura na gutasheni yaku ni githakia mcerere njitagwo wa Karindi na nie ngetoka mode tugutware kundu gwitagwo KU. Yes guthomere initials icio njekani gucimenya wega na tugithie ku twenda kwaria muno na mukari wa kundu gwitagwo Nyeri County ate Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Yes manyitanire na University wa Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR ani maragwitira guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero na ndurarihio naki thio thurimwo na ne kuma tariki omuthi no na kuma omuthi in fact matiambiririo omuthi makoretwo kwa kuma tariki 21 na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri na maguthie kinya tariki 18 mweri wa June. Yes uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 na ni county-ini ya Nyeri na ni kwambiria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Waigua ndumiriri ino ri ndumenyithie ucio ngi reke tunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero ni undu wa horo makiria no hure na beno hatari marihi itagwo 1558 ona ningi no umariria kuhitukira email address na ni research@kurrh.go.ke tasokera research@kurrh.go.ke thank you anyite na murimu uyu wa kansa ya mumero ungimenyekana tene tamakana urigitwo na nikio muikari wa kundu gwitagwo Nyeri na matura mari marigiceirie arerwo ndagateanirio horo uyu utamenyete ri ndungirigitwo no ngimenya tene tamakana urigitwo. By the way niguo warire mzai wakwa throat cancer ndariri cia murimu uyu ni tairiku kuremwo ni komeria kindu kurungurirwo gukorora kaingi kwegetha kaingi guteo ritu kuigua ruo githuri gutaheka thakame na maingi niki gicungagiriria murimu uyu kugucia thigara ni gucungagiriria mundu kunyitwo ni murimu uyu kuria matunda na mboga na kuo ni kurigagiriria mundu kunyitwo ni murimu uyu tuthie kundu gwitagwo level 3 na level 3 hospitals cia county ya Nyeri tuko tugithurimwo murimu wa kansa ya mumero.
Ungehea wakeo ndakuhe. Kodo wetagwo Citizen tukamuthikiriria ni kuhonokia mbeca na gutharambatha na hindi yothe ureka shopping yaku ungimika kwituka Citizen tuka uramika na njira huthu muno athie thimu-ini yaku hure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash oguo peke yake cagura kiria ukwenda kuma thabuni indo ta mutu wa chapo mutu wa ngima mithuguiti kindu giothe ukwenda ni ukigura kwituka Citizen tuka na kindu giothe uragura kina discount na beno oro ringi iria ukuhura thimu-ini ni star 487 star 5 hash kiria giothe wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket iria ihakuhi nawe Citizen tuka the home of discount. Tugithie gucera tunacerio nyandu metagwo View Travel ko tuthia kuhonokia mbeca na to uguo tu ugithie na View Travel thabari yaku ikabangwo na ikahutha kuria uguthie gwa gukoma kuria uguthie nginya gucera macio mothe ukahuthirio nyandu metagwo View Travel na kumareria na no mareria na beno 0703254254 0703254254 reke uhuthirio thabari ciaku nyandu metagwo View Travel na wa maikari wa kundu gwetagwo Nyeri County. Yes. Ici cia kundu gwetagwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitani na University wa Manchester na National Institute for Health Research ni NIHR tutia gutikithiria na turagwetera guthurimwo kwa murimu wa cancer ya mumero utakuriyo onake na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri na nginya umuthio ungithie tamakani guthurimwo na nginya gitariki 18 mweri utore wa June uthurimi uyo uratafanira thibitari ile ciothe cia level 3 na 4 county ya Nyeri na ni kwambiria thaa 2:30 nginya thaa 10 cia hwaini na waigwa ndomereri no tamakamenyithia ucionge niguo tunyitanire hari kuhukia murimo wa cancer ya mumero ni undu uhoro makiria hura na beno hatari marihi 1558 kana mandikire email nayo email iria ukuhuthira ni research@kutrh.go.ke tunyitanire hamwe gutigira ntahukia murimo wa cancer ya mumero. Yes. Waigwa ndomereri ino ri menyithio ciongi umuthe turite mathaa ma gigs ma atea mundu akioa anoito nekoyoria karina weikia mwakine okoyore wiki nawete mengera nokamake singeoha atea mundu Neria murenda atenga mwebara mwetuaga mweko wanyu magutaka na mbureki nere bane akumwande atea mundu atea mundu kareke atea Man, sasa kwa nini? Niki man limwe. Niki. No atire gado. Niki. No matakire gado man. No waga gugucokeria ngatho. No waga gugucokeria ngatho. No waga gado. We ndunaigua ngatho we. No matire ngatho. No warega na ngatho. Kajekiriro mucere. Niki. Ogonako. Inoro. Tokire. Hey. Ikirege thaa giathiririka.
ira ndĩrarĩ kanitha Kũ. ICM ya Mũrang'a Alafu. na praise and worship maraina rwĩmbo rwa Gĩthũngũ wega maraina I'm trading my soul Lord. I'm trading myself. I'm laying them down from the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Tuikarĩte o hau rĩ. Pastor wako wetagwo Pastor Dan. Pastor Dan. Na chairman ndagĩtagwo Hilam. Chairman wa JCM. Ya Mũrang'a. Ya Mũrang'a. Ya Mũrang'a. Do pop out Reverend Ben, Pastor Ben, Bishop Ben. Nĩwe pop wa. Nĩwe pop. Curu nĩwe ndogo ya umire. Rĩu rĩ. Ngai. Bishop Ben yathurirwo na ndogo. Yathura ndogo. No kinya ndogo yume. Ndogo yume ya. Pop agĩcio agĩcagũra. No yathuranaga. He was an opposed. Akaji select. Alafu sasa. Hai, rĩu rĩ. Saigua ũru. Niki. But you're not okay. Saigua ũru ma. Niki. Gwĩciria kethi na mbere na rũgano rĩu rĩ. Tũhoreire kanitha-inĩ rĩ. Kwaraigua wega ũkĩigua. Ngũcia ndĩreciria ũhoro wa ngarũria rĩu rĩ. Tũhoreire kanitha-inĩ rĩ. Mũthuri ndakĩrĩ hau na mwana wake mahoreire, mũthuri na mwana wake mahoreire hau ũguo agĩtua Father Finger. Aracurĩtie kĩgoti gĩtĩ-inĩ. Akinya nĩ mathaa andũ nĩ kũina maina rĩu nĩ mathaa ma gũtolea Bwana. TJCM gwa Pastor Dan nĩ kũrutĩra Mwathani mũhothi. Mũthuri acurĩtie kĩgoti hau rĩ, mwana araikia guoko na araikia mbeca kĩondo-inĩ. Ithe ndanona. Ithe rĩrĩa arathire gũikia guoko acomore rĩ. Ciake rĩu. Arakora igana. Ai. Aribatirĩrĩ ngiria thikũ. Na nginya igana. Akotha irarĩire. Akora era igana. Arogia mwana umependa pesa ngapi? Aloga elufu. Arahenia elufu. Wana waraugire. Elufu. Rĩu rĩ. Kĩondo na kĩratwara hau ũguo mbere na kũrahoyo. Ai. Mũthuri arokĩra. Arauga pastor heka ũndũ ndĩratwarie. Amũtara hoya rĩ. Ticio. Era kariboti gako keha. Kĩondo-inĩ. Nĩ ũgũtheca magana kenda. Cianga iciuga kĩ? Cimaco. Anita. Akĩũrĩ koti ũguo arageria kwamba kũkũrĩra ndũca mera raini ĩyo yake ya andũ mũgwanja aramĩra njokire igana ndamũrutĩra ndĩrenda kuga watu tisa tondũ kai anaya mararĩ raini-inĩ mararuta igana endaga rĩu rĩ amarutĩre mamũcokerie mbeca tangathi to watatu ramira to watu tisa Pastor Hamra kingi yacho kwa mganga akilundi korogwo musema yugago Pastor Dan ararakara muno amere uratongeka niriri urutaga mbia cigana amera ni igana ru Pastor Dan aramira atiri rukire ongeka ni uke sande ikenda utakora wale haina advance ewa tikia sande nyanya sande ige utakoreha tuticokagia ku undu ucio wina gicono kwa muno tondu riu ona uraiguaga nginya ndora maraina kanitha-inĩ ri nimagire kia ni agagara maina nginya nyimbo cia gutemana ni kuri mwihoko wa muti gutema nigethunduku mina ate mwathani wakwa njakaneria tawa
Rũra marina kali marare mbere. Na kĩraĩ thutha wao. Tenyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. But na feel mbaya man. Ni nini mbaya? Ona gĩkonya nĩ tunakaa tunakum. Onoro ne inoro ohege Sesenia ono ile wito Ona muro kairete inoro no yo era sinamo Nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa Nyakenyua gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kwamũkĩra motungata ma mũnini wa cibũ nĩ thutha wa ofici ya mũnini wa cibũ kũhingwo kumana na thirĩ wa ciringi 7,000 na rĩu mũingĩ nĩ ũbangĩte gwĩka mũcango mũthĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo kũhotithia mbeca cia kũrĩha thirĩ ũcio. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ amũkĩrĩte makaya ma aikari acio a kũrĩa Nyakenyua. Gĩturwa kĩa wabici ya mũnini wa cibũ wa Nyakenyua mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 2023 na muoroto wa gũkuhĩrĩria ũtungata wa maabithaa wathani wa matũra kũrĩ mũingĩ. No thengia ya wega ũcio mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩhothania mbeca cia gũkombora wabici ĩyo, ĩndĩ kumana na moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ, rĩu wabici ĩyo ĩrĩ kũhingwo kumana na thirĩ wa ciringi 7,000. Nĩithuĩ tũtimohete nyũmba niĩ ngurubu itũ na nyũmba ĩyo ndĩrĩhagwo mũingĩ nĩguo cokanagĩria mbeca makaremwo nĩ kũrĩha. Rĩu mena mĩeri hakuhĩ 7 matarĩ marĩha. Ngurubu yakwa nĩyo ĩmũhete kanyũmba ga gũika karĩa tũthiaga. Mũingĩ wa Nyakenyua rĩu nĩ ũrarĩirie mũcango mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo kũhothania mbeca cia kũrĩha thirĩ ũcio, kuona kahinda-inĩ gaka mũnini wa cibũ aramatungatĩra kuma mũciĩ na rĩmwe agathaithana ahingũrĩrwo wabici nĩguo atungatĩre mũingĩ. Na ya gũkũ Nyakenyua rĩ gũtirĩ wabici tondũ ka mũthĩga gakĩtwo na mabati, na ya gũkũ nĩguo ya Nyakenyua nĩgũkomboretwo rĩmwe mbeca ciaga rĩ nĩ matiragĩũka makĩhinga. Ũguo no twendere kũgĩa na wabici itũ ĩtagwo ya Nyakenyua ĩgũtarĩ mũndũ ũratũrokera gũtwĩtia rent. Tũbangĩte gwĩka harambĩ mũthenya ũrĩa tũratanya na twarĩkia kũmĩka rĩ na tũtuĩka tũkona mbeca tondũ gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ rĩ tondũ na ciana tũraremwo nĩ kũrĩhĩra gĩthomo. Ũguo mathĩna marĩa marĩ gũkũ nĩ maingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa Nyakenyua nĩ ũrĩtie mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua kũmakĩra wabici ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũnini ũcio wa cibũ nĩguo matige gũthĩnĩka rĩrĩa marabatara ũtungata wake. Wabici ya cibũ nĩ hinge na wabici ya cibũ ĩrĩ kũhingwo rĩ rĩu ithuĩ nĩ gathoko tũreka tondũ twĩna thirĩ mũnene. Ũguo rĩ ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ wabici ĩno ya cibũ witũ tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga metha nĩ kwĩrutĩra tweruteire ona itĩ no kwĩrutĩra tweruteire nĩgetha rĩu metha ta icio rĩ tũhote gwĩka atĩa. Tũngĩra mũmbunge witũ George Gachagua Juma twĩna gathoko ga gũkiria wabici ya cibũ na niĩ ndĩrakũhoya tu mũheshimiwa witũ ũtũteithĩrĩrie niĩ ta waruci nĩ ũnjũĩ tondũ nĩ marĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Ũguo nĩ twagũthaitha mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa bamĩrĩ 18 iria ciahutirio nĩ mũtino wa maĩ kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ Naivasha na irĩkĩtie gwakĩrwo nyũmba nĩ andũ a wendi mwega. Bamĩrĩ icio ciakĩrwo nyũmba kana ciakĩirwo nyũmba ina rumu 2 cia gũkomwo na oho makaheo indo cia kwambĩrĩria mĩtũrĩre mĩerũ ta marĩrĩ, indo cia riko gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Mamũkĩrĩte ũteithio ũcio oro rĩrĩ metereire kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũmagũrĩra mũgũnda ũrĩa megũthamĩrio. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ ene nyũmba ici 18 iria irakĩrwo nĩ gĩkundi kĩa Rotary kĩa Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Scan Group cia bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ. Na kũringana na Job Okello kuma gĩkundi kĩa Rotary na mũrunawe Shamsha Gilani, nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire arĩa mahutirio itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamushira. It hasn't been easy. It's been a journey that has had a lot of obstacles. We expected that when we are doing all this good, that our government would be able to support us and actually push us forward and actually make it easy for us to
to support these families. The total cost of this entire project has ended up at 7.9 million. Aria magunikite na nyumba ici makiuga ni makenete ni kuhumurwo thogora wa gukombora nyumba tauni-ini ya Mai Mahiu kuria marakoretwo magiikara. Muthi ni ndiraigua ngoro yakwa ikenete muno na ngaigua gikeno kinene kuona ati Rotary aria matarari na gwa guikara ni tukuona gwa guikara na ni matwikite wega ni tondu maratwakiire nyumba na riu macoka maturumiriria indo cia nyumba uguo ni tukuigua miturire itu terathie icoka cokete. Uteithio ni ugututeithia muno tondu tutigucoka gukombora nyumba na indo iria nyingi ciothe tuhetwo at least twina handu riu tungiambiriria kuguo ni gikeno kinene muno muthenya wa umuthi. Ona gukiri uguo mubunge wa Naivasha Jane Kihara undu umwe na MCA wa Mai Mahiu Eliud Kamau no maririkanitie thirikari gutigirira kiraniro gia kugurira aria mahutirio mugunda ni gia kinyanira bamiri makiria maigana rimwe aricio ciahutirio ni muiyuro uyu uria watigiria andu makiria ma 30 makuite na indo guthukanga. Ihoya riakwa inene ni thirikari ni yokire na ikirira andu aitu irikaniro nyingi ndikonation cia nina mwaka na kiriko gaikara muno gitaka kuhingio gituika atari mahene ni ingienda kwariria tongoria na njarie thirikari hamwe ati let us walk our talk. Twere andu tugwiko reke tukawika ru andu aitu ngino umuthi uyu maturaga murango-ini wako even some of them makuaga MCA tari wa promise of which ru ni ruo runene mundu ahutukagira. Ucokia ngatho muno ni meranirio hindi yo kisanga kiu giarikuo na ni wega kuona ni marikitie kuhingia kirikaniro kiria merire aturia guku. Riu tugweterera thirikari ikigure mugunda na ni njui uhoro ucio ni uthiangite wi mbere muno tondu ni ndiramenyire ni makugurirwo. Kiumia githiru munini wa president Kithure Kindiki ni aniriire ati thirikari ni irikitie kuona mugunda uria ikugurira aria mahutirio na marikerekai-ini ria muthia ria guthogorana niguo magurirwo. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Thaa ithano iraitukia ndagika 7 ni nguhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa 6 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge riu tuthie kuria iharo-ini na JK Rifari mwenyewe. Yes Rifari kwana atia ndi thayo muno. Weekend yakwira hana gatia ni ona ndimetaga weekend tondu riu weekend yake koragwo i Thursday. Bagiria thaa yaku bagiria Thursday Friday. Weekend yako ni Thursday Friday. Riu Saturday ni koragwo ndi Monday. Riu ni ndi Wednesday. No riu nyina Njoroge wakwa riu ni akoragwo weekend. Riu huthagira kalenda yake. No kumanyithegere na ndarora yake ri gutirari kwega riu ngihuthirite yake niki ne inaga kanitha kwaya kanitha kwanyu ne inaga kwaya riu guku kwa Reverend Mwariri guku Nairobi riu thina rokire ha riu aranjiraga ni ararumwo niki tondu ne inaga kwaya ukarimini utharo ni madinu mete riu renda kumuria atiriri kehurira ribari tondu ne inaga we ni murume acha ndi na rumo tondu ndikirikiro kia ndi iria ndiaga na thirikari irete mbeca ciakwa ndi ndare cia thirikari thirikari irumo on your behalf baba thako Inooro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inooro FM mucie wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa Nyambo Rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre
na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Nam, timu ya airetu ya Kenya Police Bullets nĩo njorua cia mũbira magũrũ thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF thutha wa mũthenya wa ira kũhanya airetu a Trinity Starlets na Ngurinyo wa kĩbũgũ ngucanio ya Kamũhingo ĩrarĩ kĩharo-inĩ kĩa Fara Stadium mwena wa Naikuru. Kumana na ũhotani ũcio rĩu aigi acio a watho mena point 46 harĩ ngucanio 21 na kũgĩa na kanya ga gũkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Champions League, ũndũ ũrĩa coach wa Belden Odeba augĩte nĩguo megũkorwo marongoreirie kumanagia na rĩu. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves, and I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season we've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Ulinzi Stars na mararikirie marĩ namba 2 na point 46 kana 44 thutha wa gũtanuka tamera timu ya Kisumu All Starlets na Ngurinyo gwa kĩbũgũ kĩaro-inĩ kĩa Ulinzi Complex Stadium gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Gũkũ Trinity thutha wa gũkorwo makĩanũkwo tabuni cia kahũa Karũirũ 11 nĩo mararigirie thĩinĩ wa ligi ĩyo ona thengia ya gũkorwo mahotanĩte ngucanio 3 cia mbere iria mambĩrĩria kĩmera gĩkĩ, na ũndũ ũrĩa watũmire nginya coach wa Moses Juma atukanĩrwo nginya nĩ matatũ cia kwao. I like the words kupatiana. Okay, what I can give is just a fair assessment. Yeah, what tumekuwa able kufanya in the past 3 months, because we came in February, and when we came in, of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp, then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. Nake kocha wa kirafu kia Manchester United nĩ Ruben Amorim nĩ orĩtie mashabiki ma kirafu kĩu kia Red Devils matikae kũmũtuĩra na mahĩtia na makana marakara. Nĩ kĩmera kĩragire kumia kĩndũ na gũcũngĩrĩria gũkorwo makĩrĩkia namba 15 na manatigirie hani ritho na iniũrũ nĩgetha maikũrũkio ngathĩ. Maumĩrĩra marĩa nĩ moru mũno kuma kĩmera kĩa mwaka wa 1973 na 74. Amorim orĩtie mashabiki metĩkĩre tu kũmũinĩra rwĩmbo rwa Amorim nĩ witũ tũtingĩmũrekia na akauga kĩmera gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2025-2026 maũndũ matigakorwo me moru. First of all, I want to apologize for this season. I know you are really disappointed with me and really disappointed with the team. Second thing, I want to say thank you. We are very grateful for your support during the season, and I know that was really hard. Na modi heroine ni bamba moto sana. Jita kuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani waigwate hau. Atiriri. Wa mori ndi kĩarekire. Amorim rũria atiriri. Handũ ha kũina rwĩmbo rũtekũmateithia gũteithia andũ. Mashabiki mamani muge Amorim nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Indoka. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kaingĩ nĩ njiguaga tũkĩaria ũhoro wa indo habo hĩndĩ ĩrĩa yothe tweciria ũhoro wa gũikara tũgĩthakaraga ona kana tũgaikara tũrĩ na mĩĩrĩ mĩega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩ wamenya green tea, maĩ ma hibiscus ona kana ma mũcere nĩ imwe cia indo iria itũmaga njuĩrĩ yaku ikare ĩrĩ na ũkengi, ĩkagĩa hinya na ĩgakorwo ĩkĩraiha. Ũngĩkorwo ndũroĩ nĩ wamenya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inoro
gwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũthĩrĩrĩka wa Karede wa Deithi Simon Kamonde Oka Kanyuda Ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo iyo twarutanire haraya niyo ninaireke nagacambia gaitura ngatuĩka mũndũ nĩwe kũndua mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera harĩ maũndũ maingĩ mega na ningĩ moru ndanona ngataũkwo nĩ mũtũrĩre watonya ngoro yakwa nĩndaiguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Ita Certified Homes Limited Salimika baba Nitoe harĩ andũ amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo ndĩ waku matonaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Josawa Fighter Konyota Reke ngwĩra mũnyendi nĩũnyonetie wendo wa mwanya itarĩ ndonio nĩ mũndũ ũngĩ nĩngũkũhe gĩtĩo nĩgetha mũciĩ witũ gũtuĩke gĩcicio kĩa mĩciĩ mĩingĩ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Mwagiza Kayo Oreo Citrus mairo ikũmi tũngĩtũra na thayũ twĩna mũthingi mwega maciaro ma wendo witũ matherema tũhoya Ngai witũ agitĩre wendo ũyũ roho mũru ndakana ũtonyerere wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ baby wĩmbagĩria ngahorera Be cool Salimika bro Nyotso akata Jogo neviru Sarafina Salim US Buzz Thank you so much. Etago Salim Yanga aka Kanyundo Etago Demoto. Good morning. Ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo niyo twarutanire haraya
Neo nina irakea nagashambia gaitora gatweka mondo niwe kondwa mondo wendo waku ni mwega ndingeoiganania nonge baby ena sigokero mani igwa thaa ithano muthikiriria kehata wega na ndagika 21 na twaingira thiini wa ikereka ria keri ria mciriri itago Monday edition na ni Monday ya tariki 26 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025 we mwena uriku uratomukira na njira hana atia Monday yaku iragutwarithia atia haria uramathira hana atia. Thank you ne kwenda gucagura na gutua Inoro FM shashani yaku kona we kinyete kodo ta 22989 asante sana wewe live ineito mwana wa Facebook thank you so much YouTube asante sana kutako X thank you so much TikTok asante ona Instagram ko wo the icon yo kinyete mwana osho asante wewe karete we silent listener doraria ona dorawa ke kana ke no matuma kumbara Inoro na momo koma wera ine ona we thank you so much nyetago wakarete wa deithi wakare nani ngetwo kamode reke ngwire niki urachuthiri kamode ndore wete uga udaki design kwa stress atedo utaki ntalde kwa stress sema gikonyo nandi to konye ka x muthi agane muno yo muthi ni sana mlute koma mlute mlute orore mlute tauga government of Kenya umuthi agane muno baba koro kerire rune ni kinya kuria ndurahota ikonyore no kuria ningohota baby te kuria ni ukuhota set alarm hare maondo mainge mega na ninge moru ndanona ngata ukone muturire watonyangano yakwa nenda igwire kihundu kiega kiuga ndingerekereria munyaka wendo waku ni mwega ndingeweiganania nonge baby uimbagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingeweiganania nonge baby uimbagiria ngahorera ita basa peke ndaigwira ngalo ya tha ndaigwira ngalo ya junior tha niki ndakurugama ndekuina by the way nona alero etu alero etu ntugo nona usoro mudu ahe office da ko manage itu na aina nyimbo cia kiroho ni ciko bano ndarinaga kwa twikire ibuku riu ria kiroho ria thari ori ni itamutu acoke ero ti luka ne ruka ero ni ahitagia ni oroguo tondu ndakuina Samido na kere nenyonire ka video kage twina mundu ngari ne ngioka akiuga ni ahera nyodo wake nyodo akuga two time dubarauga one time Kune mwega ndingeweiganania nonge baby uimbagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndingeweiganania nonge baby uimbagiria ngahorera uria mangejeheria muturire-ini aya hena mada ko eliminate taru ugo assassinate kuni assassinate ru ni maratomiro man poison rurimi niguo ndugeke atia ndikae kuga one time no ru bagapatika umatie maraga gakinya wenda kure ngururimi marenda ko marenda ko ruhe bed rest rutuike rutige kwaria rutuike rukora ina coma haya rurimi rukere after 2027 but I know how to hide my tongue how will you hide it oge tuika poison dire
he undu uhitha uroraga rurimi rukaga kunyita part cia nyuzi za sauti ati ariu ukameria no menye irio ciikiritwo poison uria cihanaga. You can tell mundu heanya yarega kuria ri ukamenya ni njuru. So na ndirafuatwo nginya ni ngari njiru thutha Mazubaru wimenyerere nona koiburi uria arekirwo no rauburi horo cio uga koiburi koiburi MP wa Juja na mamu massage wega biu massagete but that is wrong. That is wrong. Very wrong. Todu number 1 Ocean Fafa wa modo. Yes. That is number 1. Husband. That husband and uncle to someone. Gogo adole mana kidnap adole. Wacha tu man. Sindio? Kafanie mani kidnap. Todu na meruni gutiodo mako no harm. Actually kugia dramugia. Nigitago na joka ko keep company oguo tu nduni gutirira naguo bethe nimwe am aindo ukaho we aindo joka gukuguikara na inywe utematha go past time na riria andu mathi moinuka ngatigo guko ngenyonaga ngikuonaga Wakalende na Wakalende ndiriga gukwira a poem taira ya Dorcas ona ngiciragia ma feelings ne mekire ati you no longer feel the same way you want used a poem? To feel. Yes, please. Wakalende. Let me start. Wakalende, you are the apple of my eyes. Wakalende, your legs are like hairs of gazelle. Wakalende, your eyes shines bright like a diamond. Your lips are better than palm wine. Dago ta palm wine Wakalende hata kuga audio kuda kido. Your lips are smooth like songs of Solomon. How do you know? Your lips. Wakalende no geri kwa maundu mothe. Aona we. Kweligithia waigua ndiraria wagiciria ana kweligithia tuli undu uyu horo wa iromo ciake wakamonde tondu we ndagikoririo gukuri Wakalende ria gukenia oguo agenetie sana. Alafu what happened dokire gitweka asanda okire ogetuika we no ndwenda mukwera mundu tageria guikia mbuthe nyone kana no uhote. Just try, give a shot. Nenda ikitie mbuthi. Give a shot. We nawe woka ri. Ndiwe ka nikionire. Na ugiuka ukiunya. Ndugiikie mbuthi muthida. Sidana ina gikonyore. None nani mnoma. Ndwambirire. Haya Wakalende tunengere riri. Tunengere topic ukwenda tuguikiri tukuinire nayo. Topic. Si kitu ya mapenzi. Love. Tukagweta love. Wakalende kamodaga. Na githungu kana nginya na gikuyu. Uri okuhota. Nani mkali? Koina sabiki nimekuga no moru. Koina. Toine ugine tugwete love. Ugwete caring. Na ugwete future. Icio ithatu. Koina. Na rwembo. Ndira munya na gikuyu. Okay. Ndugeina na githungu. Githungu. No we bauga atia. Uri okuhota. Bauga uri okuho. Uri mundu we urenda ki? Oina. Kona we uracagurira wa guikiria mbuthi urenda na ruga eriku. Aca ikia mbuthi. Toria thi nyumu iriragiria mai. Kiari kigoco. Mweri wa muga muthango kihena hendio guo ni riua. Noguo ngoro yakwa inyotagira wendo waku. Noguo mwiri wakwa umisaga kuhimbiria mwiri waku. Ota muthigari ari ture-ini ni agithomithio agatuike njamba. Noguo ngwirutira ndore ngitagira ngoro eno ni tondu he ciugo itangienda ikoima kanua gaku. Ogiuga ni uguthie inge gukinyira tuotanathio. Ngiuga ndukunyenda inge guthaitha nguturiirie ndu. Tondu ngiumagara ugwe moko-ini ma mundu ungi. Gugucaria na gugucokia ni karugano kangira iha.
tamuti wa icungwa uri gatagati kameigua noguo maitho makwa magũkũranaga wĩ gatagati ga kĩrĩndĩ na mũkũnga mbura na marangi maguo ngĩigua mbere yakwa ũthaka ũcio waguo ndũngĩtũma njeheria maitho makwa ndũkambe gũtua you have not heard my part ndũkambe kuga ndĩiguĩte ujakufa mu wacha sasa nikunje kam ningwendete wakalende ningwendete na ngolo yakwa yothe ngwĩcilagia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete wakalende nĩngwendete choose wisely wisely ara muthikĩrĩria ndagũrĩre agũcagũra atĩ onake angĩũrio rĩ agũcagũra atĩ ohakarĩte agũcagũra rĩkũ ũnjĩra kahe andũ akũgweta choose wisely arĩngaga cibaũ kĩngĩ nĩngwendete wakalende nĩngwendete nĩngwendete na ngolo yakwa yothe ngwĩcilagia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete wakalende nĩngwendete. I love you too. You love me? I love you too. I love you too. Yes. Agikonyore anytime. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbari ya Mbu na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina gĩko oi reke ngwĩre kũruta wĩra rĩ nĩ ithuĩ karĩ garike twakĩũragia waki eni ndoe ngĩkũra rĩ nĩ ndonaga andũ arĩa marĩ anene kũngĩra magĩcimba rĩ marutĩte shati makĩria rume warora kĩmũndũ gĩthithirire kĩraringa icembe gĩkauma na igĩkĩa twareirwo mwana igagwo harĩa arĩ akoya ngundi ya tĩri ahekĩra kani nĩguo ni enjeirwo karima tigandũrĩ kaicirarwo matuko maya nĩguo ni mũndũ atire akĩina irio tararĩra irie ũka rĩu rĩ he handũ ũragwetire tũkĩaria ũhoro wa ũragũri ũragweta ũhoro wa mwano rĩ nĩkĩ mwano rĩ ũneanagwo nĩ mũndũ mũgo atĩa mwanake ũyũ kana karaciarirwo kena mbũgũ rĩ gakinye mĩaka 12 nĩ gakunũragwo no gatiakunũragwo atĩ biũ karendwo karangĩrithio nĩ tondũ ruo rĩrĩ nĩgetha kemenye ngoima ĩrĩa yathĩnjagwo rĩ nĩ gagwĩkĩrwo rũkwaro haha guoko gwako kwa ũmotho kũrĩo nĩgetha gekũrane na karangĩrwo nĩ ngoima ĩyo nĩgetha gatigakĩgĩa na mbara na ngomi kana hihi na arĩa makĩrĩ bũrũri nĩ ciakĩrogagwo mũno tene arua hano igongona rĩa gĩũka akirutwo igongona inene ya gũkunũrwo nĩgetha agĩtuĩke mũndũ mũgo nĩ mũndũ mũgo ũrĩa mũkũrũ ũhĩgĩrĩire ũguo haha nĩ wanengeragwo mwano nĩ kanya kanini karũngũ gakomĩte wega gagĩterwo nĩ mũtero nĩ ngũmenya ũrĩa ũgũtogaga ndogo wĩkagio kĩnya-inĩ nĩgetha nyũngũ iria kana mbũgũ iria ikũrĩke wega rĩu ona kanya kau kaharĩrĩrio wega rĩ nĩko
gaturikaga mwano gagikio bomba thaga gakigia na kurongorerio ni mundu mugo urio gakarehereka mundu mugo akani karaciarirwo ucio niguo mwano nigetha kanengerwo niguo karithia naguo ri mondo mukui wake wa mondo arithia akuite mwano ucio wi mondo-ini thiini na niho wekagirwo mbugu iria turigitariria thutha ciumire ku ni ciaki iria mundu mugo arika pacha kiragura ndeto iria areherwo ningi maundu ma mothe kaga nigetha tondu araciarirwe mundu mugo na nikio akunirwe mundu mugo magongona ma mekagwo rucini tene ni mundu mugo akiroka kwa mwanake uyu nigetha amukunure nigetha ndagakinyitwo ni iyo ing'uki njuru tondu kirathimo giake kiria tondu gikuo gietikitio gwaima kuri cucu kana guka nikio undu kianenganirio ni ngomi nyene nikio ndiakurire kana gaciaragwo no thamaki uria kaneo ni yagu gikuo-ini ciana iciaragwo na nongorio ya ati ni cucu waiga ni guka waiga ni baba kana ni maitu waiga ko ni akomire uguo mwana ucio oka ena wira wake agagikunurwo mwana wake nikio ndakuri kwi mwana wari wa ikumbi na kuri mwana nginya wari wa ukiragura ura ikumbi igagwo ikumbi tondu mwene guo ndakiragura no ni araragura na kanua na kamuca gikoma ndagagithikwo na mwana wake niguo ucio niguo witagwo mwano horo ucio ndwajuka wega muno tondu nie ngukiugaga mwano ri ni kiundu kiho gicoretwo tahiai kiundu kiho gimakia mundu kiu ni githito ni kwari mwano na githito na tuli ukona horo wa githito uri horo wa githito ole tondu nacio ri ciekirwo ni andu matekumenya marekira ni undu wake ta ciana cia iretu cia matuko maya ri tigeria ciehotorete tigeria njau ndigeria njau tugukana ciao muthenya ungi akire niguo ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Ceceni ya unduire witu Ni unogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya nginyagia gicunje kia 70 harĩ 100. Indo cia Jumia ni cia kuma brandi-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Gania na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao ndukamakio ni haria uri amu Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Matuko maya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Get
Thank you so much, Atinganga Catholic Choir, ni Kiambu County. Roreta huwa ginyoketie, na ni jemo Kristiano wothe mugatoreki, ni aigwa mzuri. Tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hede ciothe, Yesu nene wake roka na njira ya Maria. Kristo wathane ngoro-ini yakwa, muciĩ-ini wakwa na thĩ yothe. Thite muthikiriria tigaretie ndagika 15 muciĩ wa tuginotana Inooro FM githai-ini kia mciriri 22989 ni ukinyite mwena ucio na njira njega. Asante sana Facebook, thank you so much. TikTok thank you muno, na hena andu marauga haha ati wakarinde kamode ni aina wega. Jitagwo Michael Ndegwa aka Waruwaru. Yes. Umabarabara-ini rungu rwa Mutenya Mashaki Primary mwena wa Nyeri. The first one is the winner. Yeah, very nice. Ona tege wakita warauga atiriri. Yes. Maybe woka mode ame win. No ha hena ndu na ona Esther Mutu auga twanyitanira. Ona Esther Du auga ni twanyitanira. Ona mundu ungi uretwo Masi arauga ni twanyitanira. Ona Gitau Samuel auga ni twanyitanira. Cia kunyita no tugayanire. Kamode 100 over 100 kamode wa mtu. Ai. Ni mama Lameka kuma mugerekiragie mutambo. Igo gikonyore. Yeah? Gikonyore? Ruwe no ajira. Riu no uge ni ndamatumira kindu. Riu no uge ni ndamatumira kindu. No ma creative. Ona kiona creative. Undu ni ati ngoro ni muthamaki.
Niwe ugosa okay iriaga kirie kwenda oraria sasa oraria we mwedi muthugwiti ri urenda muthugwiti wao you want me wakalende kana twenyurane wakalende no twenyuranire itigo no twenyuranire gacunje na gatagati wega owe gukora light tutingenyura no tutingenyura na rugamite asa no twenyuranire yo igai guteteithio ta Kings of Songs of Solomon urasura imanyana hiro kana akiuga akenyuranie na nne tondu nindete wakalende ndingienda akoro ndara exist twamunyana twamweheria ri ni ndakuhe wakalende katugane tutarane thiko ni ndire muhonoku ni ndatoke Cristiano ni ndakuhe wakalende ni ndoya niwe baheka niwe wete ni ndakuhe wakalende riu nawe ku eguka gwaku we nawe uthame njuke ku so tikana na wakalende gwaku ndiramu maikinya na bekimetha ko itiganite morugame mutambo-ini witagwo thoko ya Wangige egacie Dagoreti agikomba thoko-ini muthuru wa thoko-ini soko mjinga umoja one market agithurai thoko-ini Kayore thoko-ini Kariobangi North thoko-ini Karati na thoko-ini kwanza stage ya Kianda ya Rugongo ya gatagati wathie kundu gwetagwo Nyeri town iri kundiragweta Kagio kuria thoko-ini Kirugu ya koguothe wathie kundu gwetagwo Nyahururu town ndirero mekawe tiganite kau no Inoro santa sana ngacoka ngerwo ndereba cia matatu na njira nene muno manireirie Inoro eta murutagwo Aizo Ngesh yes arauga Githurai 45 show ikotopa nayo gari KDQ 117 ere Inoro yes asamigunya wa Samson News ni amugeithia sana John wakwambo hete kwa rofa kwa Kongo pamoja sana mwalimu Kemiti wa Mureu arebuchana primary and junior school Gatondo North arauga twi mutambo-ini na akauga ageitherio kamoda sana wakiwa na Gikonyore tumesalimika sana reka tuge tuna SMS nyingi muno Jega wake gosho wa PC ya Kagemi Joan Shike kwa mama Ketaraji Helen Magnesius kani kimusovi wa Gathabio na kenda munoro guku ona guku Facebook maiyurete guku matongoretio ni Brian Maina magacokererwo ni murata wito muno wetagwo Esther Du na Koikama Maria Kare Gitau wa Tarbo Masegaki Kefa wa Mwea Lydia Waithira mzee Daberi Jacinta Mutua Esther Dhathi Super Girl Rasta Girl na Joe Manito JJ ona Mario Nigashuru arauga ako dani sana ya mitambo. Baza Samuel Maina Mataiga nyina wa Brian na Makada Mzanyaga amewasalimia sana. Ona Breda Jerry arauga ako dani sana ya mitambo. Boromatigari ya kodo gwetagwo Nyeri town na tugeithiria Jaribe ba JB Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo salimika sana. Ona Ana Masabuga arauga ako dani sana na hatoki atabaduki. Tito wa Shai wa Marigiti arauga kodo gwetagwo Marigiti thoko yothe no Inoro ona Gitau Samuel arauga goko dagiuma goko ne mucie riuri da ithano muthikiriria ina deka 50 reke tobe turikie no horo wa KU si nimekwambia tumebakisha nini moja mzee ni undu wa muthikiriria wako ndugwetagwo Nyeri County twina ndumiriri njega muno kuri we na muno we ugikorwo ugumeirwo ni murimu wa cancer ya mumero ukimenyaga kana utekumenya tondu gundu gwetagwo Nyeri County ni uraheo uthurimi wa bure kana utari marehi na Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na National Institute for Health Research and NIHR ani maragwitira guthurimwo kwa murimu wa cancer ya mumero hatari marehi na manyitanie na thirikari ya county ya Nyeri umuthi ungithie ni ukorigitwo na ni nginyagia June 18 uthurimi uyu uratafanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 county-inĩ ya Nyeri na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia rũcinĩ waigua ndũmĩrĩri mina cia hwaĩ-inĩ we from 8:30 am to 4 pm waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithia ũcio ũngĩ reke tũnyitanĩre harĩ bara ya kũhukia mũrimũ wa cancer ya mũmero na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno hatarĩ marĩhi 1558
1558 1558 ndukurihia ona 10 ningĩ no mandĩkĩre email nayo email ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ research@kutrrh.go.ke research@kutrrh.go.ke andũ aingĩ nĩ manyitakanĩte na mũrimũ wa kansa ya mũmero no rĩrĩa mũndũ amenyekana tene nĩarigitĩkaga ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ kũrũngũrĩrwo gũkorora kaingĩ kwegetha kaingĩ gũte ũritũ kũigua ruo gĩthũri gũtahĩka thakame na mangĩ maingĩ wĩko wĩna ndariri ta icio na rĩkorwo wekinyie thibitarĩ ya level 3 kana level 4 ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo ũthũrimũka na ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ wa kansa ya mũmero ũmenye kansa ĩngĩmenyekana tene nĩ ĩhotekaga kũrigitĩka na rĩkorwo waumĩra na waigua ndũmĩrĩri ĩno ũmenyithio ũcio ũngĩ nayo kansa ya mũmero nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ ta kũgucia thigara na nĩ gũcũngagĩrĩra mũndũ kũgĩa na mũrimũ ũyũ na to ũguo tu kũrĩa matunda na mboga no kũrigĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya mũmero tauga waigua message ĩno kana ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ Kada gwetagwa Citizen Duka muthikiriria twathiĩ kuhonokia mbeca twathiĩ guthara mathaa hindi yothe ureka shopping yaku na rikorwo wamika kwitukira Citizen Duka kindu giothe uragura kwitukira Citizen Duka undu wa mbere uragura kina discount tondu mathogora ni marenge kuma mutu wa kuruga ngima mutu wa cabaci maguta ma kuruga no korenda kugura indo ta fresh foods kana kindu ta thukuma spinach managu icio ciothe meroni mananathi waru ni uguciona kwitukira Citizen Duka thie kodo gwetagwo thimbo-inĩ yaku uhure na beno *487 *5 hash *487 *5 hash kiria wacagura kana kiria urenda kugura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quick Mart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka the home of discount tugithie gucera twathie kodo gwetagwo View Travel nao reke matubangire thabari matuhuthirie maundu wabanga thabari yaku kwitukira View Travel kindu giothe ubataraga urasafiri kana urathie handu ni magubangagira uguo ni kuga we wira waku munene no gwikinyia marihi maona munene mabacirire kuria uguthie gucera magubangire kindu gitagwo itinerary wega makuonie kuria uguthie gucera no kenerere gwa gukoma gwa guthie kuria koguothe ugabangirwo wega ni andu metagwo View Travel mahurire thimu namba ino 0703254254 ereke magutware kundu kuingi no uthie Mombatha no uthie kundu gutagwo Masai Mara no uthie kutanyire uguo gacere guti handu tangitwaro nginya nja wa bururi View Travel ni maubangira thabari yaku na twero na mbere tukuhura niguo tuteithike ni 0703254254 no muthie mwita family no tware mami wanyu baba wanyu no tware ciana ciaku no muthie mwita group no kware muri group ya athuri group ya atumia group ya magaza ereka ithabari yanyu ifagwo ni View Travel Joel Mwaniki coaches salimika sana no tugaithanie kundu gwitagwo Gatundu na wanyonera mwarimu teacher mugeithie sana Joel Mwaniki coaches ya njira atiriri de ngari-inĩ yaku makimande guthie mwena wa Thika na manereirie Inoro na ngari ni KDA 383 konda etagwo Mose na dereva etagwo Mara manereirie muciĩ wa Tuginotana kabisa ni magina thank you so much kuna kundu gwitagwo Nyandarua maundu ni maingi bururi mathiaga na mbere mamwe makamakia nginya ngoro citu ni wona muingi wa kundu gwitagwo Nyakenyua okay yes muingi wa kundu gwitagwo Nyakenyua kou ne Ndaragwa county-inĩ ya Nyandarua ri ni ugomeirwo ni kieha kinene muno tondu undu wa mbere matirahota kwamukira motungata ma munini wa cibu Sub chief assistant chief matirahota kwamukira motungata ma munini wa cibu ni owe niki ti ate matire na cibu aca mena cibu no wabici ya cibu ri ni hingitwo niki ni kumana na thire wa ciringi 7,000 matirari kere hagwo 1,000 mweri makiuga mena alliance karende ina thaiya waru taku serious Inoro FM
makenanie no mahenanie kana mugwanja thikiriria rugano ruru no thikiririe kahora ndakwira muingi wa Nyakenyua Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ri ni ogomeirwo ni mihinga ya kwamukira motungata ma munini wa cibu na ti ate cibu ndari kuo aca ekuo no kiria mekite ni riri wabici ya sub chief kana assistant chief ni hingitwo na ni kumana na thogora kana thiri wa ciringi 7,000 mugwanja ekerembem Jesus is Lord rĩu mũingĩ rĩ nĩ ũbangĩte gwĩka mũcango kana harambe fundraising mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ Chineke meo nĩguo mahothithie mbeca atĩrĩrĩ I swear Chineke meo tuge kahora assistant chief ni arĩhagwo na mũcara makĩria ma 7,000 chief rĩ ni arĩhagwo makĩria ma 7,000 matingĩrĩha wabici ĩno ĩkĩrĩ ya thirikari nĩ thirikari ĩremetwo tio one time nĩ ĩremetwo na rĩu rĩ wakenya turasikiza mauga nĩ mekũhothania rĩu skiza rĩu marauga atĩrĩrĩ aikaria kũndũ kũu rĩ kana mũingĩ wa kũndũ kũu rĩ nĩ ũbangĩte gwĩka mũcango mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo ũhothithie mbeca cia kũrĩha thirĩ ũcio 7,000 thirikari ndĩrahota kũrĩha 7,000 matigĩtũme karangũ na ena mũbango wa hatakĩrĩ haca sere haginya orire koguo no maigio orire ku nyumba ĩrĩhwo ekirembe Chineke meo 7,000 nĩ cia mĩeri igana 7,000 kana mweri ũmwe tondũ ngĩona ĩkĩhingwo rĩ nĩ meharĩrĩirie mweri ũmwe ĩrĩ makĩrwo mwakĩria haha nĩ maikarĩire deposit nĩ maikarĩire deposit koguo nĩ 1,000 rent na cia maĩ na thitima ona kuo kũu no gwacoka na thutha kidogo Nyandarua na nĩ thĩinĩ biũ hau ũngĩona cibu agĩũka taũni rĩ nĩ okaga na mũgĩthi tokũra na kũu matimũĩ mera gũkũ nĩ kwa no sub chief matikaraga hamwe na cibu sub chief matikoragwo hamwe na chief kũretwo Nyakenyua nĩ gũkĩnyua tondũ wa rĩrĩ kana nĩ kũnyua 7,000 Kenya waira tũnyue kũndũ gũkũ no 7,000 thirikari no ĩremwo ĩhingagĩrwo nĩ wabici ĩkĩremetwo ũroria kana no ĩremetwo rĩu rĩ tũbatiĩ twambe tũmenya atĩrĩrĩ ĩregete nĩkĩ kũrĩha nĩ kũremwo nĩ kwaga ciraga angĩkorwo hena cukuru matumia ciringi 87 rĩ ndro cukuru thirikari yes ciringi 87 capitation bob mbeca ici itumagwo cukuru cia gũbacĩrĩria maũndũ ma cukuru hena cukuru yatumia ciringi 87 ciringi ĩmwe ciringi 87 itanakinya igana yes yeni ciake cia capitation kũra nĩ maũndũ ma cukuru marambĩte magatũma mbeca ingĩ macoka magatũma cia kũruta ititumagwo rĩngĩ annually kana every term rĩu ingĩ magatiana next year rĩu cia second term rĩ cukuru ĩna ciringi 87 tokomenda magũra ikombe cia ũcũrũ aca ona 87 ingĩgũra cigana in fact rakĩakĩra makinya atĩ mũmbunge wa Gatũndũ ũrĩa Kagombe Gigi araugire 87 nĩ nyingĩ ndĩ matũmĩirwo 84 thirikari nĩ yongerera ongerera 3 bob na thirikari oria rauga atĩa nĩ kũ mistake nake wa Gatũndũ no hatirĩ handũ hena mistake kama tarutaga tax andũ akũ nakũ mararutire ciringi 87 ndiramenya niĩ nake wa Gatũndũ arekĩrire kagui korotete yo arekĩrire Facebook yake kagui korotete yo we ng'ombe we no we rero atĩrĩrĩ twĩre Kindiki arĩhe wabici ĩyo yamĩrĩhe ĩkorwo na mbeca icio handũ ha gwĩta ini Francis Ngoti wa Kabui ini marayagwo 50,000 no na 50 riwa nĩ kũrĩha nginya mwaka na meka modere bro tũrarĩ na ruo nĩ ũngeretwo wĩ mũini niĩ nĩ ingĩra kũgĩrĩria kĩndũ ohe 25 bata niĩ ndikoneke kũu
na ngone ingĩkona ngera 25 ũtonekete rĩ numwo nginya ciaku ũgũkĩrumwo numwo nginya ciaku mataũkĩruma rwĩmbo rwitũ ũmenye thĩna wa Karen no nginya ũhũrwo mbica na mũine na mũdance kidogo na uge tuta wapenduru araugire atĩrĩrĩ mũnene witũ rĩ wega wa Kithure rĩ matua kũina nĩ adansaga ũguo no ũrĩa ũngĩ wa Mũnyoro atĩ arũgamaga ũtahatarĩ kĩndĩ tarĩ poem maugaga Mũnyoro akoragwo akĩrĩ agĩkwo observe Mũnyoro ndũngĩmũhenia okaga gũgoca agĩkwo observe nĩ gathita one time Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua atacokerio makinya ma kĩwatho matongoretio nĩ Kipkorir Ngetich. Moigĩte Gachagua nĩ aracogera mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩario yake ya kũrurumũra ironda cia ngaya cia mwaka wa 2007-2008 marĩtie rĩrĩ naguo mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu ũthingatĩte ateti metheme gũtũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria wagagu na gũthoga thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Salome Mũrũgi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Kipkorir Ngetich maugĩte atĩ ona gũtuĩka Gachagua arĩ na kĩhoto gĩake gĩa gĩkatiba gĩa kwaria ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ akũrekererio athiĩ na mbere kũruta mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre kũrehe ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũria thirikari kũmũtacũkĩria makinya marĩa magĩrĩire. Tunaomba serikali ichukulie hatua kali za kinidhamu na za kisheria aliyekuwa naibu wa rais kwa kuendeleza semi za chuki na kuchochea wananchi wa Kenya, asiwe amesiti na kueneza chuki na uhasama miongoni mwa wananchi wa Kenya na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Tunaomba hatua kali za kisheria sichukuliwe juu yake, maana amesidi kiwango ambapo hiyo sio kutekeleza haki zake za kikatiba, ni njama za uchochezi na ni mpango ya kufuruka nchi, na tunaomba serikali ichukue hatua kali. Ritana rĩrĩ ikĩtio ororĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu na mathiĩte na mbere kũria ateti gwĩthema kũruta mĩario ya ũcogeri na handũ hake makorwo mũhari wa mbere kuhujia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Selection ya 27 ire yanjĩrĩirio ũturona andũ kwanjia gũikanĩria mahiga, andũ kwanjia kũrumana, andũ kwanjia gwĩka atĩa. Atongoria arĩa no mage kũrũa no ithuĩ tũgũkũ ground rĩ nĩ tũheaga na ihenya na ithuĩ twakagia mwaki. Kũu nĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ nĩgetha tũtigacoke hau tũrerwo no tũke selection ya 27 yũke 2027 rĩ. So niĩ nĩ ingĩũria atongoria atĩrĩrĩ maikare thĩ marore mũndũ ũrĩa ũkũmĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩona ũgwati nĩ mwananchi wa kawaida. Nĩ tuonire 207 mũrimũ wambĩrĩirie to tũrona tongoria gũcokanĩria ũguo nĩ rĩu tũngĩhoya tafadhali ũndũ ũyũ nĩ ũrorwo na ũrona maitho merĩ ti hinya no tuone kĩronda kĩrĩa gĩacoka na tũtingĩenda tũrera tuikare na thayũ. Kĩrĩa tũrahoya nĩ thayũ no atongoria a siasa tũramahoya matie mũrũrĩme. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ wodi-inĩ ya Tebere ĩmwe ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrokire kũrũrũngana na kũhinga njĩra ya kuma Ndirũko gũthiĩ Kĩũmbũ magĩtetia kambuni ya thitima ya Kenya Power. Matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Tebere Peter Karĩnga. Aikari acio moigĩte matikoretwo na thitima kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Ĩndĩ abithaa mũnene wa kambuni ya Kenya Power kũrĩa Kĩrĩnyaga injinia Ruto Kipkorir nĩ amũkĩrĩte makaya mao akiuga nĩ mararora thĩna ũrĩa watũmire hinya ũcio wa thitima kũũra. Thĩna witũ gũkũ mũnene nĩ thitima. Thitima ĩno nĩ wiki ya gatatũ kuma transformer yagũrire mawĩra tũmavingu mawĩra no matũbeaga mbia tũmĩrona gĩa kũrĩa tũmabũndu rĩu andũ ma thitima na thirikari ĩtũconsider nĩgetha tũbota kũthũkũmĩra ciana citũ tondũ wĩina ũkunyo kwingĩra Kĩũmbũ kwaga thitima moke matũconsider. Mimi mkazi wa hii area na Kĩũmbũ huku tuko na shida ya stima, tuko na mwezi mzima bila stima. Hadi hatufanyi makazi. Sasa na amani. Ndio maana tumekuwa hapa. Na thina wa thitima ũkoretwo kuo for a very long time. Ndĩmwandĩku nginya marũa maita mana. Rĩu reke tũhe mũingĩ hinya wao wa
picket tondu ithui nie ndigokua mutharaba wene Kiumbu dispensary itire thitima kundu kuu nginya maternity twina thukuru kunde kurahuthirwo maundu ma computer town thiini kuna andu menjagwo no mathire kilomita 10 nigetha mathima kenjo ciana cia thukuru ni hakinyite handu horu muno. Tutirihire kuria ukabini kuria ikari mwena wa Kajiado ya Rugongo ni matetetie kihumo kia mbeca iria cirahuthika kuhura njeki ikundi cia mbeũ njithi na atumia matũra-inĩ. Moritie munini wa president Professor Kithure Kindiki gutariria kihumo kia mbeca icio iria raheana kuri ikundi icio kuria matũra-inĩ. Mendekithitie mbeca icio cierekerio harĩ tabarĩra iria cikũguna mũingĩ wothe iria ni hamwe na waki wa barabara toria wa cuka wa Kiaria ratariria. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo ni marutĩte mahĩtia ikinya rĩa munini wa president Kithure Kindiki rĩa kunyagia mbeca kuri ikundi itiganĩte iria kũringana na Kindiki ni cia gũteithĩrĩria ikundi ici gwĩkũria kĩwonjoria. Matongoretio ni wakiri Shadrack Wambui matarĩirie mbeca iria irahũthĩka nĩ kwenda igĩe na wĩigĩrĩrĩki na waragania wa kũrĩa ciumĩte. Kwaria mbeca ici ciraheanwo ti mbeca cia munini wa president, ni mbeca cia mũingĩ, ni mbeca mũingĩ ona makĩheagwo mbeca ici matiagĩrĩrwo kũmũhũrĩra makofi manene tondũ no mũhaka mamenye atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe nĩ ciao, ni tax iria marutaga makahene thirikari na no thirikari nĩ gũcokia iracokia. Lakini ngwĩciria ta wakiri ciũria ciria niĩ ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici ciraheanwo na framework ĩrĩkũ? Tondũ no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ mbeca ciria tũhete thirikari mbeca icio tũmahete matũcungĩre mbeca, tũmahete mbeca icio nĩguo matũcungĩre mbeca na citumĩke kwa process iria tugaga kwa gĩthũngũ ni accountable. Koguo tukorwo na framework. Oho akiuga tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere nĩ irũgamĩte na ũguo kĩgĩna gĩkĩ no kĩhũthĩke gũkwamũra imwe ciacio. No mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ accountability ya mbeca ici cirauma kũ, nĩ mbeca cia kĩ, nĩ ciumĩte kũ, nĩ ciĩkĩtwo budgeting nĩguo tũtikaheane mbeca cia barabara mũingĩ makenere mbeca icio cia barabara maraheo na baadaye moke gũkaya moke kũrĩra makĩmenyaga atĩrĩrĩ barabara citithondeketwo ta gũkũ Kajiado North constituency nĩ twĩna thĩna wa barabara. Koguo no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ mbeca cia barabara citũmĩrwo gũthondeka barabara, mbeca cia gũthondeka mathukuru tũmĩrwo gũthondeka mathukuru. Tũtigakorwo handũ tũrarĩa mbeca cia gũthondeka barabara, cia gũthondeka mathukuru, cia kũheana ciana citũ cithiĩ thukuru. Koguo no mũhaka twĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Kũringana na Isaac Memusi anyitĩte mbaru uge wa Shadrack kũrĩa atarĩirie ona kũngĩkorwo mbeca ici nĩ cia ikundi ona icigo ingĩ cia bũrũri nĩ ibatie gũkinyĩrwo nĩcio. Ongorwo thirikari nĩ ĩbangĩte maũndũ maya mangĩ mothe wega no tũkorwo tũgĩkena ona magĩũka ku empower group-inĩ. Turona mbia icio cikĩrutwo tukeyũria atĩrĩrĩ na tugakiuga ongorwo nĩ ku empower groups cia Mount Kenya maũndũ maya matingĩhota gũkĩrehwo na ithuĩ mwena ĩno ĩngĩ ya nja wa Mount Kenya ta Kajiado North tũkorwo tũgĩ-benefit ongorwo ti maũndũ na siasa kana maũndũ mangĩ. Tũgagĩkena ongorwo nĩ empowerment tũrakena andũ aitũ nĩ megũkĩoywo igũrũ no tũkoria atĩrĩrĩ ona andũ aitũ icigo ici ingĩ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ deputy president ũgĩcere ona ithuĩ tũkĩone kana no tũkorwo empowered na njĩra iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngĩtwo Wacuka wa Kiarie. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe tukoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte
mathĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩ gĩthakĩa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Blueband Choco nĩ njagĩrĩru harĩ kũhaka mũgate, ĩna vitamin A, B, C, B12, D na E na nĩ rahe ciana ciaku hinya ũrĩa marabatara magĩthoma na gũthaka. Cerera monanio ma Blueband Choco thukuru-inĩ wanyu, ũcame, ũthake na wĩhotanĩre. Rimwe mũtũrĩre nĩ ũritũhaga makĩria na maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa mũndũ angĩenda, ũndũ ũrĩa ũthingithagia ũgima wa mũndũ wa meciria. Rĩrĩa ũraigua ta ũratangĩka na gũthumbũka meciria, nĩ wega gwetha ũteithio. Etha mũndũ ũngĩaranĩria nake ũhote kwĩitũrũra. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nĩ gũthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Kamoko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanire atĩa, ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire kũ. Kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩ ũkoĩ, ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoĩ. Ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Ajira mamenyanire ku mamenyanire atĩa, ondũ acukane wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ, ona niĩ tũkoretwo nake, kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire, kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire. Ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Ai tũndĩtaga wacuka igwĩrĩ tũtoĩ, ondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Switi, ona niĩ ndĩmwĩtaga Switi, ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte Switi, ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte Switi. Ciamo ici
manemera kwena nitwagikanyita rucio tugageta ndu gatukore jueri gatuona gakaigua kugwathi kenda gwithiera kainda gaconene hako kenda gwithiera kainda gaconene hako Wasuka demore agera nyumba yake Ruiru ona marethiti mothe kamokono kuonie macata ngorone atuika nyumba ndirarete ira nyumba namba kenda nyumba ndirarete ira message ni weno ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita rucio tugageta ndu gatukore ithueri gatuana gakaigua kugwathi kenda gwethiera kahinda gaconene hako kenda gwethiera kahinda gaconene hako Kiria komagira nenie ndagurite Wiri guthondekwo ndwara na tukua tungi Gete hamwe na burichi Kara biceni mugeka icio ciothe nĩ ciakwa Kara biceni mugeka icio ciothe nĩ ciakwa Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita rucio tugageta ndu gatukore ithueri gatuana kaigua kugwathi kenda gwethiera kahinda gaconene hako kenda gwethiera kahinda gaconene hako Maura wa Finsko Ruiru Machete Jose Gachutura Machete the King Mena Kamoko Reta kwa gashone roro ni hako Inge na basi yako cia thimu wacirutireko Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 18 muci wa tuginota na Inoro FM na twaingira thiini wa ikereka ria muico ikereka ria kindu gitagwo afternoon na nikatoka bokaithia na ngethi ciaku cia mwanya. Good afternoon to you gwe mwega wa mathano ramatha aitena ko neitha yo icita cimathe cione waciona rekairumia moko ciarumia moko na kengai yake atia akuonia kura mata tacokera ringi wakaredi tiguo auga ega nginya ni ngai kurathimiro hau Tamagaithia ringi call me baby Toga de acá. Call me baby. My love. Bruno bless. Asa no kana ki. Okay ni wega. Na nege ni wega. You started a battle you cannot finish. He's not strong enough. You're not strong enough. Okay. Ni godilda ni is not for the faint, huh? Yeah. No ginya we umia kidogo. Ndio umia kidogo. Adikora wode muno. I am difficult. Na wala atakuone hamwe. Eno. War. Yamri na cold war. Ndio wala nali kuone rahoretwo na rere boy. We've been moving so smoothly. I can recommend her to another person.
Ndire wakiri wa no. Kuiba. Yale lombas. Yale lombas. Neiteja kule nimekora ya hora gikora ndirio nake. Mahora ndaitu make ate mametie pesa makemera take ngurire riu. Wakati ate nyito megwate ate ando aitu mahoro thio madute watine. Ai. Makiraga makina pass maikare nani. Kakaeni na yeye alafu tutawaambia squatter kuja. Ate hai, this is kidnappers. We will not reveal ourselves. Na kidnappers magaki aria majigire fanga na misiga motoine. Ate don't talk unless you are talked to. Na adaito makahoriro thimu makero matume 50,000. Makaba magatheka. Ngiri 50. Nikuikia kaniko nyiha. Siumeko. Ikire Kareni. Mathikia makiende kie mikore riu andu itu mathige tumona ki. Riu majira kakaini na yeye mutupei mwaka tuone. We don't negotiate. With terrorist. Don't negotiate with terrorist. No mademoni donaga terrorist tale kiugo kiega. Onde jageria one grow up I want to be a terrorist. Uga tare karia. Tare kinyamu kiega tare pilot. Terrorizer. Terrorism. Okaigua maragweta Osama bin Laden. Makaweta mudo gweto wa bere ya Osama tawata. Wa bere ya Osama. Hussein Mohammed. Tiweta. Saddam Hussein. Ona Saddam Hussein. Hussein Mohammed again. Adama news koko. Rashid Abdallah, sorry. Okazoka kaigwa rito Hussein State House. Estate. Ucio ni akoragwo gwa ofisi ya kiria ya munene wa bururi. Ucio ni wa mohoro. Hussein Mohammed. Ni wira wake ni uriko? Etagwata. Kwaria ku. Voice coach. Press ya ya munene wa bururi. Hussein Mohammed. Muda baya na guko. Tu no koro ni gakoro press ya Gachagua. Yona tare Nimrod. Tambu osenya kare tabu ko runi ni gakoro de ni gakoro de spokesman 2027 wasagoro tuna digi advisor maudu ma media maudu ma kumwira tutikare aini maudu ta no ni kubahatisha ndui kane ni akaigira Gachagua akaigira ko kan ya gathurwo no ni kubahatisha ni ko maundu ma ni kuigirira kugeria ora igwate ora igwate ndathikiriria ndathikiriria ri hinda ria gucagura ti we ni gwatete wega wangai no ginya kai ayeka makatera maka mashete ni ukoi shamo ane ko zakari boru Ogi mawamwere wega wangai wetha yo wangoro wega wangai nira di kamera yo wangoro wega wangai no menyeru matini ni personal no ne horete kamera muranga koguso arathiria kimenyaga Negoi. Mundu utaramenyaga kiama na no de mukanire. No. Mundu utaramenyaga? No Samido ni kiataro Taramenyaga. How? Do yara shiragia thikuragira. She's a police. So agithie ku ndaro ni kiathie gweka? Acha, ndamenya mathi gweka atia. Athia rero ine. Da iyo I swear. So arathire rero eke atia? Arua aya, tauga bantam. Arua gai katwiko. Tauga tutamaruga gai katwiko. Ndamenyaga. So arauga? Ona githire atigete we wo Gachagua. So athie Kareni akiuga? Akiro agifoco kuga. Akiuga atia? Akiuga tu haya tutam. Haya basi tutam. Anafuira? Arauga one time.
ndari kuu orora Samiundo wega rĩ urona ngoro yake ta iha naratsikizire ground reka ate aregiro reke kwire wakarindi nona by the way, this is advice to any person any artist akorwo waria githungu ni serious very serious nina ni gucokera ringi njire my fellow artist riu haha ona reke ndite mwena ucio wa aini tondu turaribona kamode don't sell your people. How? In both ways. In this side or in this side. So maikare uguo mukoro neutral ni tondu wa riri wakarindi ndakuhe 500 kaidi na kura cigana ritha mwini no listen how about wakarindi you're an artist kwa nini iko na kura ngapi about you're an artist right yes ugirado mitambo-ini matikagere jogoro ndire nimekugera matingigera ni tondu you are influential no kagutariria no gwira niki Samiundo na kura cigana imwe gatutura imwe ngaruya imwe itua riakwa ria gucura uthura mundu ria gwenda ni ria president yakoragwo na kura cigana githura imwe na niki athuragwo ya andu aingi tondu ena influence exactly riu wakarende ya influence wene ingirana influence yo ndindaga guthurwo niki tondu ndari na mafans alafu aya niki gituma wakarende weri tuge ninde dim kambuni ya mutu etago Gikonyole Millers nema igenda gwete uke kwa kambuni yakwa ri tondu ina kanwa kamwe ri wa post nworireaga a post ari ndi andu aingi ndugakenume convince me wega utakojo okay sasa kogo wakarende ri wera andu Gikonyole Millers mutu mwega utarafatara nyeni mutu yuthitwo bebe na matumbe wikanua wikanua wida kaniko tore huthagira Gikonyole Millers wikanua wida nawanya kunyoroka itigo ndire nyoro riu ri mundu gwito kira post ri magwitikia tondu you have done research na believability witikirika witikio mundu ria ata andu maramuingirire na ndarari no ndu agiracenjiria andu ri 90k 90k ni maramuatakire for nothing tondu ndimendete iciko na drum ciake tume hau ha 90 to 90 ni maratawa kwa baithe ruga gatiriri koguo riri as an artist 90k has no influence he has but for cooks spoons adamarugaga adu amendagia ma hotpot aso ni adu ma fans fio ruga gatiriri wakalende artists makoro men neutral ni tondu wa riri do you know they need fans than politicians bas tukiugia atiriri mundu athie Karen umuthi rucio agathie guku kungi that is how no amenya nake mundu arameta Karen arameta nigetha athiere andu ajikundu koguo ri in the process analuka mundu witekiretio no ngaruya ucio no athi guothe sababu ni mluka analuka wapindulu tonake nake akinyire tu koguo ni one mweno yo tu one mweno yo tu mweno ucio ni mwitikire koguo wakarende to all artists by the way ni ndiramoheririo othe I have the power to forgive ndroherire aini othe ne kwaga omenyo no ni ule tu kuona githina mbere na guthikira thikire ni ndiramohe unuge wakwa ne ndiramohe wakiugira haha jugire ko de TV athie ko de TV tare mwegangaro no ko mwegangaro aso ni Jonato one Gikonyole. Those are two different creatures. One is Jonato. The other one is Gikonyole baby. Gikonyole baby. Riu akarendiri uguo ni gwingiuga makoro me neutral nake mahujie tha. Let us be ambassadors of peace. Ambassadors of peace. Usage wabirire. Orioki. Yahana. Chega ira ariko. Yani. Orakira ariko. Eni tore boreko.
Nego thiethiete nego thiethiete. Ocho itikwagithiaga. Ocho ari sawa ni kwathiaga. Ucio inaga kuri arathi ni guthia thiete. Nego thiete haha turi tuti. Ni athiaga we. Nyimbo ciake nyingi ni guthie. Nego thiete haha turi tuti. Anga ni we ngatiwe ri. Anga ni we tiwe ni original. Ucio anga ni we tiwe. Ucio ni we ni akugithia hakiri. Rĩo nĩ ciagũire ona tiye kũgũithia. Aikari a Kĩrĩma ũhoro wanyu mwĩharĩriei amu hena kĩndũ kĩega kĩna mũcamo mwega na kĩrakũhe hinya na rĩu kĩrĩ njĩra-inĩ gĩũkĩte. Ĩni ũyũ nĩ mũgithi wa Blueband Choco ũrĩa ũrakũgenera nginya o hau haku nja. Blueband Choco no ĩhũthĩrwo kũhaka mũgate, kũruga ũcũrũ na ĩna vitamin A, B6, B12, D na E. Nĩ njega harĩ ciana ciaku amu nĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka. Tarĩki 22 mweri wa gatano mũgithi ũyũ ũgatuĩkania matũra ma Chuka, Chogoria na Igoji, na tarĩki 23 ũtuĩkanie Mitungu, Ngovo na Meru. Tarĩki 24 ũtuĩkanie Isiolo na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcame mwago wa Blueband Choco na oho ũtugwo na iheo itiganĩte. Blueband Choco, a good start for super kids. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩ gĩthaa kĩa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down at the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear. Ackee rice, salt fish are nice, and the rum is good any time of year. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town.
My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Roro ni Ramoto all the way to country music. Etagwo Don Williams. Etagwo Jamaica. Farewell. Down the way. Abatagaratia ni muthuri to heta gitio muno wetagwo mucina wa Q Mr. Water urauga ane hau akarede. Thank you. Santa sana mucina wa Q Mr. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl. Thank you so much. Mwetagwo Wanyoike Wajiko. Wanyoike Wajiko arauga. Ndo ni mahete ngima na ugi. Ndo mahete ngima na ugi. Charo Wanyarifu asante sana. Mwetagwo Peter Waga Shosho Kingumo, thank you. Mwetagwo Suzy Pretty, nimekuona huko ndani na Brian Maina ona kiario guku. Yes, yes. Asio dratho mame kudugwetagwo live ya Inoro FM mwena wa Facebook. Na mundu wothe wi mwena ucio naramenya ako ndani agitwandikira hai ntukumuona. Ane mwageithio na Shiro wa Uhuru Market. Nitwageithika sana. Mitamboni tena sana. Ni mwageithio ni Suzy Kafue. Yes. He is my friend etagwo Wangui wa Kafue kana Suzy wa Kafue. Nitwageithika. Martin Karugu wa Kagwathi asante sana mupitie Githurai 45 na buy lunch leo etagwo Aizongasha na rauga ageithirio Gireni na Ndungu akiwa tips kana TIPS. Tumegeithika sana. Kirere na mserere etagwo Panel wa Inaina asante sana. Sami wa Karura Kamunya Kasalemeka sana. Ametagwo Michael Jogu wa Kifirigwi ana kemitambo-ini. Na Morini ekuria mwena wa Utawara Morini arauga akodani sana ya mitambo. Asalimike sana. Kundo kwetagwa SMS ndakuona na hena murauga watoe pesa university zikupatia wanamuziki. Sidio? Na vijana wakavuruge mazishi. Akira akari. Atoko hete. Waibaki. Muraithi sema gwika digital wake amotwira uroga wiki njega kuri waru haru Shosho wa Timbalanda Tito wa Shai na Emma Watheka makromesa wa kuhora moya na wenda kuona agethira mashabiki yothe turamuthiketwe Oljoroka muthoni kuma Kaguo Stone City mwena wa Oljoroka Kamonde akotopa ucio ni John Wairi kuma Kamoka Figoda Santa Sunset wa Matara ndakuona muthaki wa Kiajata onawe uko ndani 119 General Shop Spring Valley Road wakari ndiria uthaka ciaga tore kingenaga muno ukadirikania Kaheti Parish. By the way Kaheti Parish ri ango tuthiaga kanitha ere atwe mtaani ka twigwa Shushu muthaki wa Kiajata ni wamuona Simon agikonyore na wakarinde muriaga happy new week ademetaboine ageto Steven Theuri kuma Kianwe kabisa ona Shiko baby arauga ngogeithie sana mwina gikonyore andu mararakaria 100 musicians 50k each. That's 5 shillings 5 million. Why? Nginya ithabu nitwikite. Uthikiriria. No kaikura. Uthikiriria ibire. Munene ucio ni hayanite bia nyingi in 1 month. Kwa twika hayanite milioni 20. Wacha. In 1 month. Milioni 50. Milioni 50. I think it should even be more. Should be more. Kithure. Kena besha atia? Yule. No emusa yare hago bisigana. Atoi kinyetie milioni 2. Ndakinyetie. Hapana. Uguo tuge mweri ucio ni athiete hathara ya milioni ta 49. Ndoi no mutongo ekoro hedi ahegi are wakirire. Izala. Sini alikuwa na represent. Yoko jira ni araugire. Nini ndirathire na goko ndiramke tetera Uhuru wa Kenyatta. Ndio kinya walie na thauti yondo kiarie wega. Ni wake ndio ni uri araugire. High tone. Rugeria. No ya fluent da ti fluent kire ti ko fluent. Sora gwaga. Ithati ni ndirathiete na goko kimucokeria munene wa bururi na munini wake kuma hegi. Moka matungatira muingi. Ni ure gikuyu ni kirogo ni ogomagia gikuyu biu kidogo. Ni tondu ni undu tuheshimiane. Augire tuheshimiane tuheane ite. Umenya riri kamero kamero-ini ri
umenya ungikirio kamero ri wakarindi ri he undu tunia bataga angiehererio kamero ri ndari thina no riu umenye kamero ni ongagirirwo toni akaria na kiria sharp kidogo ona kona we wakirio kamero no kinye tuike sharp nene nie ndathire na goko ngimurehera munenge na burori mena munini wake moke matungatira muingi twacimiane hakinya ha musician arauga atia ha aini araugire atia matikagirio kuria mbia ndukiuge matikagirio kuria mbeca ndanengera mondo 50,000 tutikwa appreciate ini tu ithu twarekagia teinio kiu nake riri haroka icung'wa aroka auga atiriri mbia icio mararega mbia iria iratuma mundu mbia ici ri nicio iratuma mundu rume ungi urarigite ta kiria kiari na kithure Kindiki urarigite-ini ta kiu ndamuheire mbeca na ithuĩ nĩtũrehire mbi andũ rĩ aragweta magi arekire atia aragerea kuga one time oi andũ mararakarire ndukanagerie aria ciugo ciaku ciothe tondu aya angĩ no maraugĩte no matinahutia kĩrĩma mararaiga ciugo cia ũrĩa ciothe marenda no mageria kũhutia alalala tondu rĩu ũrĩa nĩwe ũrahutirie kĩrĩma icung'wa nĩwe ũragĩrĩtie kũhutia icung'wa na andũ marandire nake panependukulari marandire nake atia panependukulari panependu wakanete nĩ wĩthie handũ mbere ya andũ ndũĩ nĩ njũĩ MC ĩtiguo wakarĩndĩ ta nĩ wĩthie handũ mbere ya andũ ũhutie kĩrĩma wone andirwo nake ũkauma na deposit Kiambu mũrĩaga nĩ ndamũnengera mũthamaki wanyu ũyũ ũgwetwo Kindiki ũyũ wanyu ũyũ ũramũrehera mbeca ũrĩa ũngĩ ũtũire gũkũ rĩ one time aca orerai ũrĩa ũngĩ ũrakaga gũkũ rĩ he kĩndũ aramũrehera aca Kiambu relax ona ũngĩikia keki ta wa mlasa no one time wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ
kuona tawariganirwo nini na riu ndimuririkane niwe tukinyithetie hapa nitwagwita Ebeneza amukira gatho kuma thoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu gutire na gutikagiorekanore murata waku etawe muriithi mwega ndire kindu ingiaga mutugi utangigirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kuige we niwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe tukinyithĩtie hapa nitwagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ gatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra gatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra gatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra gatho citũ kinyithĩtie hapa twagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ taũka mũhunja mena Phyllis Mbuthia Hilo maina mena Grace Moai. Grace Moai nĩ mũrata wa Phyllis Mbuthia. Oh. No ũndũ ũmwe. No ũndũ ũmwe. Grace Moai agithĩke sana. Na nĩ wife yake. Yeah, his wife. His husband and wife. Nimwagithio ni Alex wa Jamii Pishori. Twagithika sana. Kwa mitamboni tena sana. George Muhia ni amugeithia. Salimika sana. Ona mundu wetagwo Kariuki Musuvi wa Gathambio na kema usalimia sana. Yes. Kurikia turarikia twe kipindi cha lala salama tondu muthikiria thaa mugwanja tigaretia ndagika 12 peke yake ikihanda thaa mugwanja amwitagwo Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka haha ng'ana kam kana geithia andu maigana na hau kamira dorete kiria Ng'ang'a rauga guku maihurite guku matongoretio ni Wanyoike Wanjikũ magacokererwo ni mundu ungi witagwo Esther Du araiga guku na Esther Du ni Esther Du aingira hatukiingira daumaga by the way this guy kinya kuihurio kinya showa anakuanga ndani ona mundu witagwo Recho Jengari ekundi gutagwo Iraq Baghdad ri ati anakuanga sugu Recho Joki akodani sana ona Shiro Babe ona Steve Touch na Suzy Pretty araiga akodani sana na Shiro wa Uhuru Market Christine Wawero araiga akodani sana ya mitambo yes ona Olivia Kefas araiga goko dagiuma asalimike sana na ucio ndiramwitikia he handu nju yauma oro riu kayado moko Olivia Kefas na masabiki mari makoragwo radio inyanya kahita kamwe tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank ikihanda thaa mugwanja Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka na hamwe na maundu maria Ng'ang'a wa Njoroge agutumenyithia ni agutwira ati borithi gukana kunyita migwate mubunge wa Juja George Koimburi Gavana Natembeya kurota thirikari ni kuhahithia atetia mwahu wa mung'ethaniro na wabici ya munini wa Cifu mwena wa Nyakenyua ndaragwa kuhingwo ni thirĩ wa 7,000 ciana make maingĩ
Nĩwaigua. Macio nĩ maingĩ ng'ang'aro kahatha mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciume igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ itarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru. Kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidĩa njagwetereire na yoru. Ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ngao yako rutaroko tahurire thimo kenjikia buroko nayo ngoro yako keingana roko ndarutaga nawe nginya kiroko tambure ngao yako rutaroko etagwo Katempa rwĩtagwo broko eni etagwo Olivia Kebasi arakwĩra atĩrĩrĩ ũnjambia rĩu akarĩndĩ na ndiumĩte haha ona nyina wa Brian aragua kumbe nĩ ũmenyaga twĩ player. I know you guys. I know. Oka mundu ageithio agathie kuu kungi. Kugeithio. Kungi ndathiri. Ageithio ni uguo. Yamageire ngeiri cia nginya muthia-inĩ wa show macieterere. Okay. Ndirigeithika sana. Ndageithika. How are you? I'm fine. You fine? Ndemoga. Karibu sana. Thank you. Weekend irarĩ njega. Amuno. Thank you. Eni. Twakena nĩ gũkuona. Ona niĩ ndakena nĩ kũmũkora. Tukuonete tumenyaga mwena wa kiroho nĩ twatarwo. Nĩ twakena tũgĩa kuona tũtingĩakena twakena mũno. Tũratwakenu mũno tũtirĩ na ũru. Yes. Nĩ kwaria ũkĩrutaga bureno. Kwaria ũkĩrutaga bureno. Kwaria ũkĩrutaga cha. Taria kidogo. Twakona twakena. Twiga ndogothie. Cha.
Ndetia. Kile katoa na Rocio, we love you. Enjoy your afternoon. Ndetia. Weta watia. Matre. kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twira jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twira jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwenire kimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwendire ngimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso ringi kiugo wendo ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kiinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana,
njetekeria ngunyite ogeni uri haria hothe uri guku bururi-ini wi nja ya bururi ona ninge uri silent listener karibu sana tugutwarana wega ona ninge maundu makorwo mari mega muno makiria na ndi mwega ndire na kau thomere mohoro mainoro miaraho mathaa mugwanja na njira nguhi na nige ni mane na njira nguhi ongerere ngi nguhi matuike njira ndaya ni thaa mugwanja mathaa guku kwa inoro mucio wotuginotana ni waratumenyithia uri haria hothe uri guku bururi-ini ona ninge uri nja ya bururi karibu tena sana tutwarane wega inoro uhige nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Borithi gukana kunyita migwate mũmbunge wa Juja George Koimbũri gavana na Tembea kuorota thirikari ni kuhaithia ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro na wabici ya mũnini wa cibũ kũrĩa mwena wa Nyakenyua Ndaragwa Nyandarua kũhingwo nĩ thirĩ wa ngiri mũgwanja. Mheshimiwa George Koimbũri amepatikana akiwa amedhulumiwa sana, amepigwa kwa katika Jacaranda Coffee Plantation ambapo ni kama aliweza kupewa poison na kupigwa kwa njia ambao walikuwa maintain kumuua. Tuongee na wanaume wengine tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Rĩrĩa andũ arĩa me opposition nĩ maria rĩ, nĩ maragĩrwo nĩ thirikari, nĩ maraheo mĩkana nĩ DCI, nĩ maraheo mĩkana nĩ andũ arĩa angĩ. Thĩna witũ gũkũ mũnene nĩ thitima. Thitima ĩno nĩ wiki ya gatatũ kuma transformer ya gũrire, mawĩra tũmavingu. Wabici ya cibũ nĩ hinge. Na wabici ya cibũ ĩrĩ kũhingwo rĩ, rĩu ithuĩ nĩ gathoko tũreka tondũ twĩna thirĩ mũnene. Thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi kũrĩa athamĩirio kuma thibitarĩ-inĩ wa Prince View mwena wa Ruiru. Koimbũri ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mũthenya wa ira arokire kuonekana atiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩbicoi kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Arahithũkĩirwo mũthenya wa ira akiuma kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mũgũtha na gũikio ngari-inĩ atanacoka kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine, na wokiri wake Steve Mbogua oigĩte Marekwa nĩ araheirwo thumu mũru na gũcoka gũtũngio mbara nditũ ona gũtuĩka nĩ metereire riboti ya ndagĩtarĩ. Oigĩte mũmbunge ũcio nĩ arakoretwo atunyũkithio rangĩri yake nĩ thirikari, akiuga icio irarĩ njama cia kũgĩa na njĩra ya kũmũhahithia. Mheshimiwa George Koimbũri amepatikana akiwa amedhulumiwa sana, amepigwa kwa katika Jacaranda Coffee Plantation ambapo ni kama aliweza kupewa poison na kupigwa kwa njia ambao walikuwa maintain kumuua. Ni jambo la huzuni sana tukiona nchi yetu imeingia katika space ambayo ukiuliza serikali swali, ukiweza kuchallenge serikali, ukiweza kudemand haki yako, jambo ambalo linakutendekea ni kushikwa abductions, kupigwa na mwishowe kuuawa. Tumeona wakiuzia viongozi wetu uoga, na we are wondering kwa nini serikali ina misuse resources kufight or to go after individuals ambao sio threat kwa national security, na tuko na mambo ambayo nchi inahitaji kuwa ikiaddress security. Kwa sasa Mheshimiwa Koimbũri tumeweza kupata matibabu ya dharura katika Ruiru Hospital and Plainsview Hospital, na amepelekwa tumeshughulikiwa na watu wake, pia amepelekwa katika Karen Hospital kutafuta further treatment. Aya na rĩu tũgũthiĩ thibitarĩ-inĩ ũcio wa Karen kũrĩa mũmbunge ũcio agũthũkirio. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Njathani Kamau nakuo atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana. Geithĩka Njathani mathaa-inĩ maya ma mĩaraho, hihi maũndũ mahuana atĩa thibitarĩ-inĩ ũcio wa Karen?
nä ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgwaitarĩria ũra Kenya mũkĩre mwe kuma thibitarĩ wa Karen gũkũ Nairobi kũrĩa mũmbunge wa Juja nĩwe George Koimbũri akĩkomete thutha gũkĩonekana rũcinĩ mũthenya wa mũthĩ agĩtetwo mũgũnda-inĩ wa macani kũrĩa mwena wa Gĩbichoi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu na ndĩ na ũmwe wa mawakiri wake nĩ kũrĩa egũtwari marĩtwa make na agĩtwĩre kwa ihinda rĩrĩ mheshimiwa akĩhiana atĩa na nĩ atĩa rĩu aragĩtangĩkĩrwo. Thengio muno ni njĩtagwo wakiri Kĩrago wa Wathuta ni ndĩ ũmwe wa mawakiri a mheshimiwa Koimbũri. Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ tũreciragia mheshimiwa nĩ agũtwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ tũramenyithĩtio ira hwaĩ-inĩ ngari ya Subaru nĩyoka na yamuoya na yathiĩ nake. Ithuĩ rĩu tũrebanga gũthiĩ kũrĩa kwa DCI no ningĩ tũraigua ndanakinyio kuo. Rĩu rũcinĩ tũkĩũrania kũrĩa arĩ twahũrĩrwo thimũ twerwo mheshimiwa ona nĩonekana gũkũ Gĩthũngũri atetwo mũgũnda-inĩ wa macani na twathiĩ rũcinĩ harĩa Ruiru thibitarĩ ya Prince View na twamuona na nĩ ũrĩa tuonire mheshimiwa ndauma mwega ona hanini. Mheshimiwa ahũrĩtwo nĩ mũimbu gĩthũri nĩ mũhũre mũno arafu nĩ atuonirie he kĩndũ araheirwo aranyua arafu ndahana wega na hanini no rĩu gũkũ nĩoka nĩ arorwo wega na twetereire rĩu gũthiĩ kũmuona tondũ rĩu no ndagĩtarĩ nĩauga no tũmuone no bado mheshimiwa ona ndarahota kwaria nake na ena ruo rũingĩ mũno no reke tũgĩthiĩ tũmuone arafu nĩtũkũheana riboti ĩngĩ twamuona. Okay, nĩgatha mũno wakiri no akĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Inooro FM hamwe na Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ ndĩrĩtwo twagĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ maũndũ marĩa makĩhanĩka mwena ũyũ wa thibitarĩ wa Karen gĩcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Jathan Kamau arĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi kũrĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri akomete nao borithi kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makanĩte kũnyita itemi harĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Koimbũri. Borithi moigĩte nĩ maratabania ũthuthuria wao nĩguo kũmenya arĩa maranyitire mũmbunge ũcio na ũrĩa ũracokire kuonekana kana na ũrĩa ũrokire kuonekana atiganĩirio mũgũnda-inĩ ũmwe wa macani kũrĩa mwena wa Gĩbichoi gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri. Ĩndĩ naguo mũingĩ wa Juja ugĩte ũrenda kĩhoto kĩa mũmbunge wao kĩonekane na arĩa maratabanirie ngero ĩyo ya kũmũnyita mĩgwate maikio ngono. Mwandĩki witũ Moses Ngigi arĩ kũrĩa Juja nakuo tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũroiga. Geithĩka Moses. Ngatho Ng'ang'a, ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ barabara-inĩ ya Thika Super Highway haha nĩ nja wa borithi ya Juja na nĩ gũkũrĩa tũgũkĩũkĩte gũkĩhũnga maũndũ megiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũgwĩtwo George Koimbũri ũrĩa ũrokire kuonekana kũrĩa mwena wa Gĩbichoi na agĩcoka agĩteng'erio kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Karen tondũ nĩ agũkĩonekaga arĩ mũndũ mũhũrĩkangu mũno ndegũhotaga kwaria na agakĩoneka ona nguo ciake cigĩtarũrĩtwo hihi tũgakĩona tarĩ mũndũ ũragĩkoretwo agĩtũngĩtio bara tũtangĩmenya nĩ andũ arĩkũ acio marakoretwo marĩ nake ũtukũ wa ira kuma ĩrĩa arakorirwo akĩnyitwo mĩgwate. Ndĩna mũikari ũmwe wĩ haha, andũ aingĩ Ng'ang'a matirenda gũtwarĩria nĩ maretigĩra hihi onao matigae gũgĩbuatwo no hena ũmwe haha wetĩkĩra gwĩtwarĩria no nyende ũnjĩre hihi mũrĩ ta aikari a Juja aikia a kura a Juja nĩ mũrona gĩko gĩkĩ ta thirikari ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩbatiĩ kũgitĩra ambunge nĩ abatiĩ kũnyitwo na njĩra iria ciagĩrĩire? Reke njuge gĩko gĩkĩ gĩa kũnyita mũmbunge witũ George Koimbũri mĩgwate na gũcoka gũthiĩ kũmwanũra haro na gũkũ kahwaĩ-inĩ na gũthũkia mũno nginya makamũtigane nĩ ta nyamũ ĩgatigwo gĩthaka atienda gũkuĩra kuu akuĩre nĩ gĩtũmakĩtie mũno. Tũkaiga angĩkorwo nĩ mũmbunge ũrekwo ũũ rĩ ithuĩ mwananchi wa kawaida biũ ta makathirikari ĩno nĩ ĩrahĩtia. Turonire President William Ruto mũthenya ũngĩ aiga atĩ ũhoro wa kũnyitana mĩgwate ciana cia atumia itirĩ nyitwo mĩgwate thikũ ici thirikari yake nĩ ĩratigire no rĩu thaa ici rĩ nĩ atĩa kũrathiĩ atĩ rĩu maingĩra nginya mbunge-inĩ. Maũndũ maya nĩ maratumakia mũno na no twende mũno thirikari na president tondũ ũndũ ũyũ wothe the back ĩrarũgama gwĩ president ũcio nĩwe ũngĩhota kuga atĩ thirikari ĩtige kũnyita andũ mĩgwate. Rĩu maingĩra nginya mbunge ũrĩa waria mũgaro na thirikari ũcio nĩwe ũrakorwo akĩnyitwo mĩgwate.
nĩ ngatho ng'ang'a maabitha borithi nĩ marega gũkorwo magĩtwarĩria no nĩ marauga atĩ tio maratabania gĩko gĩkĩ. Ceceni ya borithi ya Juja yugĩte onayo nĩ ĩramaka kũigua atĩ mũmbunge ũyũ nĩ akoretwo akĩahithio na njĩra ĩyo. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩhũnga twakĩmenya maũndũ mangĩ ng'ang'a nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Koimbũri nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo na ambirie kũrũmĩrĩrwo kumana na gũkorwo nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩruta thirikari mahĩtia na njĩra nene na gũgĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ anyitwo na agĩtwarwo nginya igoti-inĩ akĩrwo nĩ athitangĩrwo mahĩtia ma gũkorwo agĩthoga maratathi make ma gĩthomo. Ningĩ nĩ ndĩraiguĩte atĩ ningĩ ena cira wa mĩgũnda. No twanyita ũhoro mũnene ng'ang'a nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma Juja, njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho cia mwanya Moses Ngige, na hatarĩ nganja wona wamũkĩra mangĩ nĩ ũgũtũmenyithia kuma mwena ũcio wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya oigĩte ndekũnoga gũtetera Kenya arĩa maranyamario nĩ thirikari ĩno ya gatano. Natembeya oho ningĩ nĩ orotete atongoria amwe kuma ithũĩro rĩa bũrũri arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ thirikari kũmwagagia kĩũteti. Oho ningĩ nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere kũrehe hamwe atongoria a ithũĩro rĩa bũrũri nĩguo kũmahotithia gũtetera mũingĩ wa gĩcigo kĩu thirikari-inĩ. Ekoragia taũni-inĩ ya Kakamega ndukũ nini thutha wake kũrekio nĩ igoti agĩcukĩrwo mahĩtia ma ngukumio wa ciringi milioni 4.2. Alafu tuongee na wanaume wengine tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao mnataka ndio tuongee nao, si ndio? Hakuna mambo ya kutikiteka. Muluya 2027 lazima anaokoka. Kama namna gani wacheo? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hatutaki madharau tena. Tũkiuma kũrĩa Kakamega tũingĩre kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩkũmithĩtie mĩnyamaro ĩrĩa atongoria amwe wa mũng'ethanĩro maratũngio nĩ thirikari ĩno ya gatano. Moigĩte mbũkĩrĩra ici itironania mwerekera mwega bũrũri-inĩ, makiuga gatiba nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa mũndũ kũheana woni wake wĩgiĩ mwathanĩre wa thirikari. Meranĩire gũtambia kambĩini ya kũhinyĩrĩria aruna ao mbeũ njĩthĩ moe ibandĩ nĩguo meyandĩkithie ta aiki a kura na muoroto wa gathura atongoria marĩ na ikĩro njega. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi. Gũkoretwo na mbũkĩrĩra cia kĩũteti, thirikari ĩkĩng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mũng'ethanĩro kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtetia wathani mũru. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua rungu rwa Young Liberators Movement nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ngero ici. Rĩrĩa andũ arĩa me opposition nĩ maria rĩ, nĩ maragĩrwo nĩ thirikari, nĩ maraheo mĩkana nĩ DCI, nĩ maraheo mĩkana nĩ andũ arĩa angĩ. No the same government, andũ arĩa me government maria rĩ, they are walking free, majestically free. Twenda kwaria thirikari tumire atiriri, rĩrĩa mwethaga kura ici mwaugire mũtikahũthĩra honge cia ũgitĩri kunyamaria andũ arĩa matararia ũrĩa marauga ũrĩa mũrauga inyuĩ. Na njoke njuge atiriri, rĩrĩa mwaingatire Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ atwarĩirie agĩtwĩra tũhorere, no ndĩrenda gũkwĩra atĩ Mr President, ona bunda ya Baramu nĩ yaririe. Are you using that as an act ya gũtũma atĩ ithuĩ tũcoke na thutha tũgũre guoya? John Gĩcerũ na Mbũrũ wa Maina arĩa matongoretie gĩkundi gĩkĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩnyamaria arĩa maramĩruta mahĩtia ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta mao. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na arĩa mamũnyitaga mbaru makoretwo makĩhamurithio na amwe ao magatunywo arangĩri ao. Tiga kũherithia arĩa angĩ tondũ me opposition. Ona inyuĩ mũkĩhoya kura rĩrĩa mũrĩ opposition rĩ, nĩ muugaga rĩrĩa mũkaingĩra rĩ, mũtikaharacia andũ. Kaĩ nĩ mbura ĩrĩkũ yaurire kana nĩ riũa rĩrĩkũ rĩarire. Na nĩkĩo tũrauga 2027 ĩgakorwo revolution ya mbeũ njĩthĩ na nĩ ĩkaririkanwo the Young Liberators of 2027 Kenya ĩrĩa yatongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ yumĩte Nyandarua na Kenya harĩa yarũma. Harĩa marakara maitũ megũkinyĩra mũico rĩ, onawe nĩ ũrĩ ũka tũkugĩrĩrie na tũkũingatithie. Na ndĩrenda gũkwĩra matukũ ma kũnyarira atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ mathiru. Matukũ ma kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũnyarira atongoria twethurĩire nĩ mathiru. Tiragũra guoya. Turenda gũkwĩra ũũ twĩta atumia a Nyandarua, twenda gũkwĩra twĩta ayuthi a Nyandarua nĩ tũgokĩra na nĩ tũgathiĩ tũikie kura. Icio nĩcio tukahũthĩra ta firearms citũ. Tũkũingata gĩtĩ kĩu tuokĩrire rũcinĩ, tũkĩmobilize atumia, tũkĩmobilize
please ayuthi aitu. Gikundi giki kiugite andu ethĩ rĩu nĩ mekwĩyumĩria gũtetera ihoto ciao na kũria aruna ao metha-inĩ ibandĩ na kandi cia kura nĩguo kwĩbanga wega wona ithurano nene cia mwaka wa 2027 cia kinya. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Toigire wansinigisho kuria tongore ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kaunti-inĩ iyo marenda munini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua atacokerio makinya make watho matongoretio nĩ Kipkorir Ngetich moigĩte Gachagua nĩ aracogera muingi kũhĩtũkĩra mĩario yake ya kũrurumũra ironda cia ngaya cia mwaka wa 2007-2008 marĩtie rĩrĩ naguo muingi gĩcigo-inĩ kĩu ũthingatĩte ateti metheme gũtuĩka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria wagagu na gũthoga thayũ wa muingi bũrũri-inĩ. Sarume Mũrugi niwe waranĩirie nao. Matongoretio nĩ Kipkorir Ngetich maugĩte atĩ ona gũtuĩka Gachagua arĩ na kĩhoto gĩake gĩa gĩkatiba gĩa kwaria ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ akũrekererio athiĩ na mbere kũruta mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre kũrehe ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũria thirikari kũmũtacũkĩria makinya marĩa magĩrĩire. Tunaomba serikali ichukulie hatua kali za kinidhamu na za kisheria aliyekuwa naibu wa rais kwa kuendeleza semi za chuki na kuchochea wananchi wa Kenya, asiwe amesiti na kueneza chuki na uhasama miongoni mwa wananchi wa Kenya na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Tunaomba hatua kali za kisheria sichukuliwe juu yake, maana amesidi kiwango ambapo hiyo sio kutekeleza haki zake za kikatiba, ni njama za uchochezi na ni mpango ya kufuruka nchi, na tunaomba serikali ichukue hatua kali. Ritana rĩrĩ ikĩtio ororĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu na mathiĩte na mbere kũria ateti gwĩthema kũruta mĩario ya ũcogeri na handũ hake makorwo mũhari wa mbere kuhujia thayo gũkũ bũrũri-inĩ. Selection ya 27 ire yanjĩrĩirio ũturona andũ kwanjia gũikanĩria mahiga, andũ kwanjia kũrumana, andũ kwanjia gwĩka atĩa, atongoria arĩa no mage kũrũa. No ithuĩ tũgũkũ ground-ĩ nĩ tũheaga na ihenya na ithuĩ nĩ twakagia mwaki. Kũu nĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ nĩgetha tũtigacoke hau tũrerwo no tũke selection ya 27 yuke 2027 ire. So niĩ nĩ ingĩũria atongoria atĩrĩrĩ maikare thĩ marore mũndũ ũrĩa ũkũmĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩona ũgwati nĩ mwananchi wa kawaida. Nĩ tuonire 207 mũrimũ wambĩrĩirie to tũrona tongore gũcokanĩria ũguo nĩ rĩu tũngĩhoya tafadhali ũndũ ũyũ nĩ ũrorwo na ũrona maitho merĩ ti hinya no tuone kĩronda kĩrĩa gĩacoka na tũtingĩenda tũrera tũikare na thayũ. Kĩrĩa tũrahoya nĩ thayũ no atongoria a siasa tũramahoya matemu rurimi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Ndaragwa kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Nyakenyua gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kwamũkĩra motungata ma mũnini wa cibũ nĩ thutha wa ofici ya mũnini wa cibũ kũhingwo kumana na thirĩ wa ciringi 7,000 na rĩu mũingĩ nĩ ũbangĩte gwĩka mũcango mũthĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo kũhotithia mbeca cia kũrĩhĩra ofici ya mũnini wao wa cibũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Gĩturwa kĩa wabici ya mũnini wa cibũ wa Nyakenyua mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 2023 na muoroto wa gũkuhĩrĩria ũtungata wa maabitha wathani wa matũra kũrĩ mũingĩ. No thengia ya wega ũcio mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩhothania mbeca cia gũkombora wabici ĩyo ĩndĩ kumana na moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ. Rĩu wabici ĩyo ĩrĩ kũhingwo kumana na thirĩ wa ciringi 7,000. Nĩithuĩ tũcimuhete nyũmba niĩ ngurubu itũ na nyũmba ĩyo ndĩrĩhagwo mũingĩ nĩguo ũcokanagĩria mbeca makaremwo nĩ kũrĩha. Rĩu mena mĩeri hakuhĩ 7 matarĩ marĩha. Ngurubu yakwa nĩwe mũhete kanyũmba ga gũika karĩa tũthiaga. Mũingĩ wa Nyakenyua rĩu nĩ ũrarĩirie mũcango mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo kũhothania mbeca cia kũrĩha thirĩ ũcio kuona kahinda-inĩ gaka mũnini wa cibũ aramatungatĩra kuma mũciĩ na rĩmwe agathaithana ahingũrĩrwo wabici nĩguo atungatĩre mũingĩ. Na ya gũkũ Nyakenyua rĩ gũtirĩ wabici tondũ ka mũthĩga gakĩtwo na mabati na ya gũkũ nĩguo ya Nyakenyua nĩgũkomboretwo rĩmwe mbeca ciaga rĩ nĩ matiragĩũka makĩhinga. Ũguo no twendere kũgĩa na wabici itũ ĩtagwo ya Nyakenyua ĩgũtarĩ mũndũ ũratũrokera gũtwĩtia rent. Tũbangĩte gwĩka harambĩ mũthenya ũrĩa tũratanya na twarĩkia kũmĩka rĩ na tũtuĩka tũkona mbeca tondũ gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ rĩ tondũ na ciana tũraremwo nĩ kũrĩhĩra gĩthomo. Ũguo mathĩna marĩa marĩ gũkũ nĩ maingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa Nyakenyua nĩ ũrĩtie mũmbunge
mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua kũmakĩra wabici ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũnini ũcio wa cibũ nĩguo matige gũthĩnĩka rĩrĩa marabatara ũtungata wake. Wabici ya cibũ nĩ hinge na wabici ya cibũ ĩrĩ kũhingwo rĩ rĩu ithuĩ nĩ gathoko tũreka tondũ twĩna thirĩ mũnene ũguo rĩ ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ wabici ĩno ya cibũ witũ tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga metha nĩ kwĩrutĩra twerutĩire ona itĩ no kwĩrutĩra twerutĩire nĩgetha rĩu metha ta icio rĩ tũhote gwĩka atĩa tũngĩra mũmbunge witũ George Gachagua Juma twĩna gathoko ga gũkiria wabici ya cibũ na niĩ ndĩrakũhoya tu mũheshimiwa witũ ũtũteithĩrĩrie niĩ ta waruci nĩ ũnjũĩ tondũ nĩ marĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka ũguo nĩ twagũthaitha mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe tũkoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kaingĩ nĩ njiguaga tũkĩaria ũhoro wa indo habo hĩndĩ ĩrĩa yothe tweciria ũhoro wa gũikara tũgĩthakaraga ona kana tũgaikara tũrĩ na mĩĩrĩ mĩega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩ wamenya green tea, maĩ ma hibiscus ona kana ma mũcere nĩ imwe cia indo iria itũmaga njuĩrĩ yaku ikare ĩrĩ na ũkengi, ĩkagĩa hinya na ĩgakorwo ĩkĩraiha. Ũngĩkorwo ndũroĩ nĩ wamenya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ thaa 7:24. Karibu sana ngũnyite ũgeni na amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo ndĩ mwega kuma kwĩrĩgana nĩ honokete Jesu nĩ mwathani kwerwo atĩa ũhana atĩa ũtari atĩa ona mũtũrĩre ũragũtwarithia atĩa rĩu na gatagatĩ-inĩ ka macio tukagĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ĩno nĩyo Jumatatũ ya mũthia ya mweri wa 5 tikona Jumatatũ ĩngĩ ya mũthia nĩ kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa 5 nĩ mũico wa mweri wa 5 na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ na thengia ya materetha na matirũka ona thengia ya moritũ thengia na ya mogwati tondũ nĩ maingĩ no tũtwanie na mwathani nĩ akoretwo akĩmenyerera andũ ake na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ twakĩrĩkia gũthomerwo mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge maũndũ maingĩ marahanĩka na marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ na maritũ na maruo na mamĩtangĩko ona toguo ningĩ ona ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri tandũ kũrĩa ndagwa rĩ wabici ya cibũ rĩu nĩ atĩ kũhingwo nĩ thirĩ na maũndũ marĩa mangĩ na gũkorwo atĩ nginya magĩka harambĩ tũkeyũria tũrorete nakũ tũgũteithĩkĩra kũ tũkũgunĩkĩra kũ bũrũri witũ ũrorete nakũ nĩ ha twatereire ikinya nĩ ha hihi twahĩtirie rwagĩthi na mondo mũbira ũgĩtũgarũrũka nĩ ha twahĩtanirie maũndũ ĩno atongoria itũ rĩ tondũ nĩ maiguaga na makaigua nginya ona mohoro macio kwa inoro magĩthomwo na makakĩigua ũrĩa ngiraũndi ĩroiga rĩ nĩ maramĩthikĩrĩria nĩ mahingũrĩte matũ mathikĩrĩrie mĩcayo na kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ ona nginya wathoma magathĩti-inĩ tarũ nĩ kũigua ũhoro wa igeranio nĩ gũthomaga ũhoro wa igeranio iria irekwo mũthia wa mwaka kũratuĩka gũtirĩ na mbia cia gũcabithia na arutwo no marathoma na nĩ metereirwo mageka kĩgeranio rĩu hau na wasiwasi ũcio na maũndũ macio meho nĩ kũrarigane atĩa na ciũria nyingĩ ona moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ mbũkĩrĩra nyitano cia mĩgwate ona andũ kwaga gũcaĩra arĩa angĩ ona mũndũ gũthira na kwaga na ona toguo tu ũgagĩkira ũguo na tu ũkagĩa na ihinda tu rĩa gwĩta mwathani igũrũ rĩa bũrũri ũyũ na kũmwĩta igũrũ rĩa arĩa makoniĩ gũkorwo makĩruta wĩra mũna Ngai tu amarĩrie ahutie ngoro ciao acigarũre itige kũũma no ituĩke cia gũthikĩrĩria ona gũcaĩra andũ na kwenda andũ mũno makĩria na nĩgetha ona tũhote gũgĩtũra wega na gũikara wega nĩ tondũ rĩu nĩ kũrarigithia nĩ kũrigithĩtie maĩ nĩ marũrũ wathiĩ mĩciĩ-inĩ wathiĩ matũra-inĩ wathiĩ ona kũrĩa kũngĩ mwathani no okire ahutie maĩ magĩe cama mwathani no okire ahutie mĩtũrĩre itũ mwathani no okire atũgarũre mwathani no okire acenjie mĩtũrĩre ya andũ mwathani no okire tu nĩ tondũ twĩ hairũ nĩ ũkũririkana mwathani Jesu ambo harĩa mũtharaba-inĩ kũririkana agĩkundio thikindũrũ na mũrobi ũguo nĩguo twĩkĩtwo twĩta Kenya twĩta ikaria Kenya twĩta harĩa matũraga Kenya na maũndũ maya ona marekwo nĩ andũ moĩ Ngai andũ mabatithĩtio yona ya Ismaili Ng'ang'a agĩkinya handũ akiuga andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko ona kuonoka marekererio no matikarekererio merire rĩu nũ tigarĩte tũngĩhocia mwĩhoko harĩ we ona ũngĩthiĩ ona iharo cia ndege nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno nginya mbeũ njĩthĩ makiumagara magĩthiĩ mabũrũri ma Arabu gwetha tu mĩeremano magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ no nĩ atĩ mwathani no atũiguĩire tha arĩ na ariĩ ithe witũ mwathani arotũririkana tũrogĩa na ihinda rĩa kũhoyagĩra bũrũri gũtigatukage ũtahoyagĩire bũrũri wĩra mwathani tũcenjie tũririkane tũrũmbũiye nĩ tondũ nĩ kũritũhire nĩ kũrũrire ona mũhunjia wa kanitha wa ACK ũgwĩtwo John Ndung'ũ akĩinaga rũrũ no ũtigarĩte tũngĩhocia mwĩhoko tiga Jesu mwana wa Ngai ũngĩoya thĩna witũ ai ti atongoria ona ti andũ amwe tũtũranagia nao
Nĩ manatitherũ mwathani we nowe ũngĩoya thĩna witũ no tũrũmbũiye tũiguĩre tha no tũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ameni. Nĩ tondũ gũtirĩ ũtigarĩte ũngĩhocia mwĩhoko harĩ we tiga harĩ Jesu mwana wa Ngai tũkĩrikĩria. Asante sana aruse duta ndamona John wa Kahedimeni shirika wako no ndiramona tũgĩthiĩ na mbere ona Jeffrey kama twakũrĩa gĩtekera. Asante sana ona Erija Garethe kio mũno makĩria no Jesu ũngĩhocia mwĩhoko twahocia mwĩhoko harĩ mwathani Jesu no atũrũmbũyagia ona agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona team blessed and favored. Asante sana tugitwara na ikinya gwa ikinya no mwathani Jesu ũngĩoya thĩna witũ. Ona kũrĩ mami wa mũndũ gwĩtwo Julia Wanjikũ aka Savashino metagwo Catherine Njeri wa Maĩ kana nyina wa Mbũtĩ ahone na ihenya akomete kĩrĩa-inĩ Mission Hospital. Ngai akũhonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Regina wa Rũgũrũ na Jessica wairi mothe na Rusi Habibiti gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria mwathani nĩwe ũkuoya thĩna witũ na tũhe mwĩhoko mwerũ. Na ngũririkanie gatagatĩ-inĩ ka macio kũrĩa gwa Citizen Duka maũndũ nĩ mega mũno makĩria tondũ rĩu wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩgũra indo nduka-inĩ ya Quickmart na thogora mũbacĩrĩre na nĩ atĩ wahinya star 487 star 5# ũgũre ũthure fresh deals ũrĩhe wĩrĩrwo harĩa ũkuoya indo ciaku nduka-inĩ ya Quickmart ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na nĩkĩo tũroiga ithuothe Citizen Duka your home of discounts. Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ thaa 8 iratigia ndagĩka 26 tũgĩtwarana wega na tũkĩũmanĩrĩria na tũgĩkĩra na hinya ona tũkĩhoka mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ ekũrũa mbara citũ ona tũhotanĩre nĩ tondũ mogwati nĩ maingĩ na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi ndathutũkanagia ndatĩagĩra andũ maũthĩ ndarorete ũciairwo rũĩ-inĩ rũrĩkũ waikirie kura mwena ũrĩkũ ona ũcabũtaga ũithurano-inĩ ona to ũguo ningĩ ona matukũ maya ona kana ũhoro wa maũndũ matiganĩte Ngai ndaroraga macio tondũ matukũ ma tũrĩ andũ manathutũka
guthutukanio andu mana mawira andu mana tigithio mawira ni guthutukanio atongoria na aria angi mahetwo uramati ona wa maundu ni ati mana thutukania andu na magakorwo ona ningi makionania kamwene ona ningi makarora handu ona we mwenyewe tondu roigari ona we wi hau ri ona he githutukanagia andu gukire mundu ugaga ucio ni thu yakwa ndikenda kuigua horo wake ona gukire mundu ungi ugaga ucio na ndienda kuona mbere yao matwikire matutwarithirie na matwikire maundu maria mangi matiganite no Ngai ni mwega atwendete ithuothe taririkana Ngai uyu akiaraniria na aruto ake mwathani witu Jesu Kristo akiaria uhoro wigie Ngai uria endete mundu wothe thiini wa thi ariega na arioru taririkana na Ngai agitoma muru wake wa mumwe Jesu Kristo thiini wa Johana 3:16 na mwathani Jesu agiatha aruto ake na ni uhoro ukoragwo wi murito muno ni uhoro wi murito muno na amwe mano ibura na makaria ndeto eo na agiatha aruto ake na akimera ona thu cianyu togo cienda ona muhoyagire icio ne mawega ona igaruruke na ni atiriri ta imagine ukerwo wa ihinda riaku mundu ni agwikire kiundu ikiundu gitura githecete ngoro yaku gitura gikuhatiririe muno muturire-ini wonaga mundu ucio ukaigua kana kaithita ngimberuka kana ngiboigaga nari korwo no hote wiki uyu nie no kumuheria muhuro wa riua uyu no kumuthamia nginya kiruru giake ndakonekane ringi muhuro wa riua no mwathani Jesu akiariria aruto ake thiini wa mathayo 5 muhari wa 44 na wa 45 kwanza 43 yaritio ria andu meranaga na uria moiga ugaga atiriri ni muiguite ati ni kweranirwo endaga mundu wa itura rianyu no thurage mundu wi muku nawe uguo niguo andu maturaga uthure mundu wi muku nawe mundu mutaiguithanagia na mundu wa itura rianyu na mundu wanyu mwende muhari wa 44 Jesu akoiga ati no nie ngumwira atiri endagai aria mari muku na inywe na muhoyagire aria mamunyariraga nigetha mutuike aria ithe wanyu uria wi iguru tondu ni atumaga riua riake rirathe andu aria oru ona ariega ninge ni iragia mbura kana ni iragiria mbura aria thingu na aria aganu haleluya ndathutukanagia ona mbura ithe ndikira nginya kuria iria thiini ari na ari ithe mwathani arotuteithia ati twendage ona aria matunyariraga ona tumahoyagira ona aria mari muku na ithwe ona aria mari uthu na ithwe ona aria matatwendete ona aria matatweciragia wega tumendage ona aria maragia citu njiru na guthukiriria tumende ona aria matuthukagiria maritwa tumende aria matumenete muno makiria nigetha tuthukie ithe witu uria uri iguru na konto gutukia mwathani ri ithe ndoiragiria mbura nginya ariega nginya ari oru ona ithuĩ rĩ nĩguo tũrabatara nĩgetha tũhote gũtũrania wega na gũikara wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona tũhote gũtirithania na gũtwaranaga wega na gwĩkĩranaga hinya na kwĩhoka mwathani na kũmwenda maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona rwĩmbo rwa kĩroho namba 64 rĩ gĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kĩheo nĩ muoyo ĩni ta original wanga niwe uinĩte rũrũ tũgĩe na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kĩheo nĩ muoyo
Yes, giana goro jega goro yedete gai goro yedete aduothe oteguthutukania kiheo ni muoyo na twendane okwendana o muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutore wega muno makiria na nyina wa Brian ithanie kuria kirigiti thengio muno makiria na Musafa wa Gararigani ndiramuona ona wa mutonya wa kuria Praze thengio muno makiria murugonya na muthuri wetagwo Crispo Morito mugeithie muno na ngeithanirie na geithie visual tanite yo the asante sana Savenad Panea thengio muno Johnny Gume John Tizuzi boy thengio tugitwara na wega ona wajeri wa mwezi ugeithanirie kuria kihubu-ini Gatanga na tugakihoka mwathani ati ni egutuhotanira na ni egututoraniria maundu-ini mari mothe ona ikiro-ini ciothe tondu ni aritha hinya ni mutugi na ni mwihokeku na ni aruaga bara citu ciothe ona agatuhotanira ari na ari ithe witu ni wega kwirekereria kwi mwathani ni wega kwihoka mwathani ona kwendaga andu othe ona kuhoyagira thu cianyu ona ningi guikaranagia wega riu na hingo ciothe tene na tene ona gitawa Atarbo ndio na kiomeria family ya Reverend George Kangethe wa Apostolic Faith kuri Atarbo ana nigetonga ni ndamuona na mundu gwetwo Ruse Pius na Juri Wanyeki ni ndamuona tugitwara na wega ikinya gwa ikinya na maundu-ini mari mothe ritwa ria mwathani rigocwo ona kiari wa munio ni matigitwo ni mutumia wa kazini yake gwetwo Jane Wairi Mujuguna na makamuthika Wednesday mweri 28 orokora St Mary's Catholic Church Gataka gicokya githikwo gwake Gataka na pore sana Samuel Karura ka munyaka athengio muno makiria na ramwe diaspora na silent listeners God bless you and do you good na maundu-ini mari mothe kwagire na Ngai bere tugitwara na ikinya gwa ikinya na uhoro wa mahoya ni mwega muno tondu mahoya ni makinyanagira Ngai ni ukuririkana mutumia gwitwo Hana wa Erikana ni ukuririkana kihoya muno iromo ikoyo yanaga muthuri we mundu gwitwo Heri akaroraga na kona ati mutumia uyu akamuragia nikie gutura aritwo ni divei na akerwo eherie divei yake muthire Hana koiga ti uguo ni ngoro yakwa ihororeire maundu mayo mbere ya Jehova na akemwira ati tiga kundunyana mundu wanja tandi mundu mwaganu ni undu ri ona nginya riu no kwaria ndiraria ni undu oria kieha ona guthirikio kuria thiriketio cinyingiheira ni wega gwitaga mwathani ni wega guthaithaga mwathani ni wega kuhoyaga mwathani na uhoro uyu wa Hana wa Erikana ri tuonagia uria mahoya marutaga wira ona ri othecetwo ngoro ukarira mwathani ugatumbetheka mbere ya Ngai ukamuthaitha ukamuhoya ukamwira njukira njaura giconoko njaura kinyaroro njaura thina mwathani ni nyonete ruo ruingi muno makiria ona no ina mwathani ni njiguaga ngime kurathimo ati no kamwira akurathime na kirathimo giake no horo Hana no ari wa magegania muno makiria na eria mwirire atiriri thie na uhoro Ngai wa Israeli arowetekira ihoya riu ria kuo muhoete ona no guo gukwira ihoya riu muhoete Ngai urocokerio tutana nina mweri uyu wa itano ihoya riu uhoete Ngai arogucokeria Ngai arogucenjeria ihoya maundu maku magire kwagira uyu ni Bethi wa John ni ruo ruihoire ngoro mwathani turirikane Ruo
Rothecete ngoro yakwa ruo erinde ruo ire mwaganu nĩ ruo erinde ruo roiyũire ngoro Ngona gĩkĩ manĩkĩũĩ mũcamo wa magongona marĩa ndanaruta ona nĩkĩũĩ mũigana wa maithori ndanarĩra ngĩthaitha Ngai andorere thĩna wakwa ina wage kũmenya mũigana wa ruo rwakwa no Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ aĩ ndahiũhaga kwaria tawe ona kana gũtua cira njiguaga kayũ gakwo na itekwaria ire mũrĩu nĩ ruo rothecete ngoro yakwa ruo erinde ruo ire mwaganu nĩ ruo erinde ruo roiyũire ngoro ire mũrĩu nĩ ruo rothecete ngoro yakwa ruo erinde ruo ire mwaganu nĩ ruo erinde ruo roiyũire ngoro Kabaikeretwo nĩ njohi kũrĩ kũrĩo nĩ ruo tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo inĩ ũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo no no wage gũtaũkwo tondũ ũrĩ o mũndũ na nakĩo wona ta mũndũ ũkanjĩciria ta mũndũ wanywĩra cira ta mũndũ waria ta mũndũ njĩtĩkĩria njĩre Ngai nĩndakinya mbecoarĩ andũ akũrwo nĩ hinya anjiguĩre tha ire mũrĩu nĩ ruo rothecete ngoro yakwa ruo erinde ruo ire mwaganu nĩ ruo erinde ruo roiyũire ngoro ire mũrĩu nĩ ruo rothecete ngoro yakwa ruo erinde ruo ire mwaganu nĩ ruo erinde ruo roiyũire ngoro Oh yes, nĩ ruo ũrwekwo nĩ mwathani o ta ũrĩa ũhoete na kũhingĩrie na kũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtanahoya ngũmenyithie ũhoro wa kũrĩa gwa View Travel nĩ kumagara agũthiĩ gũbangĩrwo na maũndũ maku makarorwo enda gũthima Mbatha na Ikuru Nyahururu na kũrĩa kũngĩ guothe ũkũhũra kana wandĩke WhatsApp-inĩ 0703 254 254 waranĩria na View Travel nao marũmbũiye maũndũ maku na mamarore wega. Shesheni hakuhĩ nawe. Mwathani nĩ tũkwenda gũgwatha na gũcokeria ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera ona gũtũma tũkorwo twĩho gwatũ ũmũthĩ. Na ningĩ Mwathani Ngai tũhere mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani ngoro citũ nĩ nyinamu, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tũgereire ruo, nĩ tuonete thĩna. Mwathani nĩ tũkundĩte mwaki, nĩ tũnyamarĩte. Mwathani ũkarĩu na nĩgetha wĩonanie. Maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere mũtũrĩre magatũraga ngoro na magatũrigithia. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũka na gũtuonekania na gũtũrũmbũiya, kũhonia arĩa arwaru Mwathani, kũmĩrĩria mena kĩana maitho, gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ.
gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ona ũikara Mwathani ũgũtũrũmbũiya nacio Mwathani ona thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona ũgĩthiĩ na mbere na gũturĩria ona mĩciĩ nĩ ũkũmĩrona singles arĩa aritũ nĩ mekuohoka wega Mwathani Ngai na matũre na ciana ciao rĩa matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima nacio Mwathani Ngai nĩ ũgũtũmenya nĩ ũgũtũrangira Mwathani nĩ ũkũrikana na menja na rũmande nĩ ũgũtuĩka riumagaro na ihũndũkĩro ritũ mũico wa mweri wa 5 nĩ ũgũtũtongia ngoro mwĩna meciana mũhuko twĩgomania mũtũrĩre kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo Mwathani Ngai na gũtungata na kũrũmbũiya na matehotete Mwathani wa bũrũri witũ nĩ ũkũririkana maũndũ maingĩ maruo na makũinamia ngoro cia andũ na magũtũma andũ morwo nĩ hinya marathi na mbere ũka Mwathani rĩu na nĩgetha wĩonanie ũthamaki waku ũkĩa wĩkwo gũkenya ũtoreka kũu igũrũ Mwathani ririkana na ramenja wa bũrũri honokera matahonokete amahonokete matũrie kĩonoko ririkana kanitha waku na ndungata ciaku Mwathani ũcionekanĩre Mwathani nĩwe tweteire nĩwe twĩhokete nĩwe twegiritania nawe maũndũ maitũ mothe marore Mwathani Ngai ũka rĩu twĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũgomana na mabataro maitũ mothe Ngai marĩa mangĩgweteka na marĩa matangĩgweteka ona inoro rĩrathime na othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku Mwathani na nyũmba yakwa ndũgatũhĩtũke nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gweterera na tweterera tuone ũrĩa Ngai egũtwĩkĩra nĩguo thutha wa ihoya na rĩu arĩ na rithe witũ horo-inĩ wa gwĩtĩkia na gweterera Ngai nake atũkĩre amunena kwĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha rũmbũyagia andũ ake na akamuonekanĩra aromuonekanĩra mũnyamaro rĩa mũhatũ rĩa mũhotanĩre agomane na mabataro manyu amũtiragĩre gĩthithi gĩake gĩa tha atũme mũgĩe na thayũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikarania na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na mũico wa mweri wa 5 tũkĩingĩra wa 6 na tũgĩtũra rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ rĩu Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha kĩrĩkania namo nake Joy wa Macharia arĩ gũkũ. Karibu sana Joy of Macharia. Thank you. How are you? I'm fine and good. You good? Yes. How was your weekend? My weekend was fine and good. Thank you. Eni. Ndagĩũka. Nĩgetha ngoro ngĩtwarithia nginya kĩndũ thaa 10 kamũira ndĩnengera timu shua. Kotara ndagũria ya kwĩra hana gati wateng'era ũguo. Yakwa ũkĩmĩo ndutana kĩndehera kĩndũ. Coconut. Rĩu kũrĩ. Twĩkinyona nĩ tũririkana coconut. Kĩndũ baridi. Nĩ twakĩra hau tũtige kũhotana. Yes. Fine and good na ndakena nĩ gũkuona. Ndakena nani. Na mũthĩ ndĩkĩrĩ man solo. Nĩguo. Tondũ mũriũ wa ithe itũ rĩ. Aringirwo nĩ heho. Kũ? Andũ arĩ. Ira. Na ndia mũtigĩire kanitha Gĩtengera. Rĩu rĩ handũ ha kũinũka agathikirie kiugo rĩ. Akarikĩria kiugo. Atikũrikĩria gũkĩra Ngai arakara. Oi, jamaa witũ kĩhone na ihenya ũgĩcokia wĩra. Yes. Eni. Atapona. Eni. Thank you so much. Karibu sana. Tukina wiki njega. Ona ũgĩe na mũico wa mweri mwega. Ni aya Eni. I like that. Thank you. I like it. Asante.
tare Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nĩ kũrokire mũrũrũngano wa ahũri biacara a bodaboda na matatũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ kũrĩa Kĩnangobu Nyandarua. Onjoria cio maratetia kũninwo gwa thitĩnji ya Ndũnyũ Njerũ Junction nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrĩa yathanĩte matatũ ciothe ikuagĩre thitĩnji-inĩ ĩrĩa ĩrĩ taũni thĩiniĩ. Moigĩte kũnina thitĩnji ĩyo nĩ kũhotomia biacara iria cirĩ hakuhĩ nayo, na oho waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ ĩgĩta ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuo atũmenyithie ũrĩa nakuo kũhiana. Ngure. Ngatho cia mwanya studio nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũguo watarĩria ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kũrĩa ũmũthĩ kũrokire mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi arĩa manyitanĩire na arĩa makoragwo makĩhũrĩra biacara mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Injinia kwerekera kũrĩa mwena wa Olkalao, na gĩtũmi kĩao kĩnene gĩa gũkorwo makĩrũrũngana nĩ gũtetia thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũkorwo ĩgĩtũma maabitha a thigari cia kanjũ na gũtindĩkĩrĩria ngari atĩ cikorwo cigĩkuĩra thitĩnji ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Ndũnyũ Njerũ. No nao makoretwo magĩteta makiuga atĩ rĩrĩ tirio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa ngari icio gũkorwo cigĩkuĩra thitĩnji-inĩ ĩyo, kuona barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ